Yerwo ohoro wigi cancer packages how no wega to highlight niguo maundu ni megie githomo maundu megie wa mwiri one hu negikiuga ati kamanjika karia mundu agikoragwo agigithukiirwo thiini wa kana the cancer benefit package nigikiambatirite kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800 ugakioneka tari mwihoko munene kuri arwaru a murimu wa cancer gwikorwo ati magigithii gukiamukira utungata wa urigitani maya gwikorwo ati ni magukihũthĩrwo ni thogora wa gukirigita murimu ucio twegeterera gukiona ati mutaratara ucio ni tunete cha igigithii igikigomagirwo ni mihinga hana haria no gutikiagite o mawega mayo araiga atiriri ati sha gacagaca cia kwambĩrĩria kuma 550 nginya 800 macio ri ikambĩrĩria mweri ũtũgũthie wa December koguo ngwĩciria kĩrĩa makĩambĩrĩirie nĩ kũroll out mũtaratara ũyũ exactly ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atĩ ũngĩhotekeka rĩ nĩ ũndũ mwega mũno nĩguo makĩria kũrĩ arwaru a mũrimũ wa cancer nĩguo nĩ aheana ndeto cia ũkui wa ndege na werũhia wa kĩharo kĩa Jomo Kenyatta ne gatagati gato maundu tungi twingi tukiaria na uhoro uri kwaragia uhoro waguo wa launch ya kiriari ya barabara ri irari uhoro wa kilomita 170 kilometers niguo Rironi Naivasha Nakuru Mau Summit Road na ningi agacoka akaheana uhoro wa kilomita 58 kuma Rironi guthie Mai Mahiu gucoka guthie Naivasha niguo ne gatagati ga barabara iria roiga ati nicio ikoretwo ikinyarira ukui muno guku Kenya niguo ni undu hindi cia hingara nayo mihango igakirugama oceni ne koragwo irugamite ofio one hu niguo ona mangi giciria ona githomo ri ni agikorwo agikiuga he mutaratara mweru wiriga gukirugurio wigie gukirihira arutwo aria marathomera ma university agikiuga gukinyiria riu ri arutwo nuthu milioni nio magunikite rungu rwa mutaratara ucio uria ugitagwo the new funding model he kaundu gakoretwo gakirehe thina muno kegie arutani na ikiuga gukinyiria riu bururi wandikite arutani yeru 76,000 na kuria ugigitanyitwo na gukiongerera angi 28,000 na kwa ihinda riri yarakiuga no turathi na mbere na ugiaka irathi 23,000 oro undu umwe kana irathi 23,000 nicio ciakitwo na rabu no iragithi na mbere na gugiakwo macio ni gatagati-ini ka maria president agikorwo agikihutia na ni akiuga na tukirona na maundu megie thogora wa uturo na maria magikihutagia makiria muthikiriria witu oro muthenya ni akiuga ati thogora wa uturo guku bururi-ini ri niguo gitagwo inflation ni uragigia ikurukire kuma gicunje gia 9.6 akiwa wathani mwaka wa 2022 na riu aragikiuga urugamire gicunje kia 4.6 na atiriri hindi ya bunge mathigiriria kwaririo ni twarikia icio riu ndira gukurekereria niguo no ino ni point yakwa ya muthia hindi ya bunge mathigiriria kwaririo thiini wa address ya State of the Nation ri magikinyirwo ati ni mekwambiriria kuhuyuka makinaga tu tamu icio ri no wega maine no but it is mockery ni kununurika makinira akenya nyimbo cia muhirigo ucio ni gukenio makenio ni uruti wira wa mugathe William Ruto nikio magikiuga na president agikirikiriria ri neuga ino na niyo bunge ria njega muno makiri reke guthakire miario yakwa kiumbe okanayo when the history of this generation is written, this house, the 13th parliament, will occupy a full and proud chapter. Your decisions are recorded not only in debates or statutes, but in the lives lived, progress of every Kenyan that has been achieved. For this, I extend my deepest gratitude and appreciation. atiriri kana njokere ringi tiga tu ndaguthaitha o tigari kurega kumera mari bunge ya 13 ri iguthie history-ini ya bururi uta bunge ria wana muno no gukiringana na mutongoria wa bururi ri
auga negukorwo ni andikithia history ni undu wa ndereti njega mana gikorwo magikiaririria kuria bunge-ini Teriko cyber crime, cyber security. Kwina ndumiriri kwina ndereti njega muno makiria makoretwo maririirie kuria cikaro-ini house levy nikio igukiingira buku-ini cia kiririkano. Timiario ucio ti murugamo wakwa kana uge wakwa. Yes. Na wa mutongoria. Niguo. Riu ri macio ni gatagati-ini ka maria maingi magikorwo magiki ario kana ndumiriri ya President William Ruto. Na ni undu wa macio na mangi maingi ri onehu andiki itwa mohoro ri ni magukorwo magikithathaura ndumiriri iyo na mohoro-ini maitu maria mararumirira ri muthikiriria witu ni gukorwo agikimenya ndumiriri iyo yothe uria kiria giothe gigikuitwo tukorwo tukimi huthahuthia thiini wa ikiro itiganite nigetha gutigirira ati muthikiriria witu ni agikorwo agigithathaukirwo makiria ukigwa ria bururi ugigeikaire. Riu ri macira mangi maingire tumwihokeire niguo na ithuĩ mbere no ri to giki ni kwambĩrĩria gucwacwa onehu ni ndona mwena mũrĩithia wa tunyuru na nikio tukaga hari uri we guthikiriria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo ndũrĩ gĩthimi muciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana muciĩ watu ginotana. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Muini ngothi wa nyimbo cia kugoca Ngai Philip Kimani uria tukenetio na tukarathimwo ni nyimbo ciake muno na uria witanagio na rwimbo rwake Abba ni aragwitira igongona inene Praise Power Live Concert hinya wa kugoca igongona riri rigakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online. Hihinya *826*193# nĩ ũgoka tũgatha na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire maũndũ nĩ tene. Health Thursday. Tugishua. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, I don't mind just say so. Shua ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Dirali kereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga digisia magoro. Nyeri gaki wa tetu. Na mwaikara ihogo. Sheshenia odoire witu. Aikaria gadega. Ginya motega. Gakorwe. Ginya mokorowe. Ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, I don't mind just say so. Shua ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Dirali kereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Health Thursday. Tugi Shua. Shua. Kwendeka, guteka na gucanjamura. O kuria wathie. Shua. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ?
We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotanire airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai waha ni Eden Tea. Ate Eden Tea ucaja muraga fiu. Orani ndrona ndininite cabaci yakwa. We waita ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua My dear sweetheart, I love you. Oh my dear, my sweetheart, I love you.
motori muno eri matindagaga andu motori muno eri matindagaga motori muno eri matindagaga andu motori muno eri matindagaga alirikana renda tuaka wakwanyoka yena kwa woka ashambia kureji Maria weliragiria Mira na kiongerera mangi kweli uyu ni mwihokeku ambarara yangega tukagitonga geitura kweli uyu ni mwihokeku ambarara yangega tukagitonga geitura ndakwiraga nawe wona gitari itheru ndene goka uri wega na unywe wega andu motori muno eri matindagaga andu motori muno eri matindagaga Akarenge etagwo Peter Kigia wa Esther aruru itagwo ano ndakwiraga arakinyega ndeka 49 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Halo riu karibu sana tucwacwe twi hamwe nginya cia hande wega muda wa thaa 1 hwaini. Halo tukunyita ugeni guku ceceni hakuhi nawe tariki 21 hwaini mwega uria twaruka kindu gigwitwo State of the Nation Address. Iyo ni ndumiriri kuri bururi akuma kuri president uria uri giteini o ta uria thireirwo anegatiba ya mwaka wa 2010. Aliwo guikomisha hwaine tukitie dakika 49 2299 Inoro KE ajuguna iri official na of course mudu gwitwo Jams of Nyathish anegatagate gakore gutukinyira anagwo thutha wa ciuria ciaku ni turiona nyinge ma kuma kwi murigitani murigitani witagwo ndagitari Kinuthia wa Njenga ucio ni wa guteithia ma gutucokeria ciuria nyinge ciuria twina cio ihutaini na ugima wa mwiri eguka thaa 11 cia hwaini. Riu mbere no karibu sana ni njitagwo Njuguna wa Irimo kama kawaida. Awe ni njitagwo Njomo wa Nyathira adiriri. Oh yes, uko haje bwana? Niko fiti. It's good to see you man. It's been a minute. Indeed it has. It has been a minute. Leuli. Kwetu kwema? Kwetu kwema tunashukuru sana kweli kweli. Hata mimi nashukuru Mola kwetu kwema. Mwanzo tumelindwa. Yes. Pale nyumbani kuna amani. One huu. Watu wana furaha. One huu. Tuna mambo mengi tu. Hata kwetu kusko salama. Ndio. Twatida kule Dubeli. Dubeli grounds. Ora kikuma. Ni ndo wa ukimagaria muini wega tu.
Betty Bayo na mai kumagaragio muthi niguo nigo ngona rithuruka no rirathie na mbere tondu kuigingira guo ri ni ndi makomari kigongona magithie muthafara ngithio kimuhurukia o kuria banana ngithie koti banana woni banana otikwara kihurukio gwake mucii gwake mucii itura ria riri what do you call this what do you call heta gwata ndari nyita nego kwira ni ukujira otikoba kwa ni ku banana kwa mucii ni banana karuri karuri oneho yes aroki huruko horo Betty Bayo huruki horo Betty Bayo tukuga yo itutegia wira ni atiga kaire tukega muno gatuthekagia muno yes kuria mwena wa TikTok kuria nenda-ini yes ari kaire tugatuthekagia muno twakona ni tuli muririkanaga exactly no gagithie te ota kumuhana yes githie tigwa niguo riu ri nigukwira cia ngaru ya Junior nikiega rekere tu cia Betty tuhurukie Betty uria ri ngaru ya ri iwala leo ni Mugumo Estate onehu Mugumo Estate onehu ni Mugumo Betty uria nekwetwira wa live ngaru ya transmitaga live kabeka horere ngaru ya Junior ri ngaru ne koreka tukwatha kaya makauti na mori na production ngaru ya Junior no transmitaga live system ya ngaru ya transmit ngaru ya ni ale machine cia live ni ale no mundu na kunegerete ngari yake ri yarega kwihura yarega gukunya ndikigwathie alafu na wadrama na me live ri matira mute Garia makayina tarakihura niguterebe kubwiraga akabudu akambira aroreirie makaidira hura nake wangebwira kani si hau twende kali hapa bwana mnafikia tu tingine toka hizi magarizeni ruma mbere yake ya escort mbere ya thigari cia nduthi na hau thutha hau mamwiri gari sabiragia mundu muthenya wothe ni toi kitu yako bona hapa toa gari magaidira hura magai ndire fani kugaga hau mwena waja mwena waja wa ha dereva mwani na dereva magiethaga kata uti hau Take hutia dereva magai dereva doda erwe au mwene ngaru ya uma huko dereva igira ngaru ya igira hutia koduna ha thutha rungu wa kibara yehura tiga bana yake hura mukaria era dereva wake mojimwa akora bora subukia dire subukia le sire nani na suma ikohorani ngoda gusabithio muthenya wa gica tiriri era bolinda kodera kaya mukau ayire ugekera ugura makaidire yahura tayuri atiri makaineki tayuri atiri gari ino itarehura ri ni gutongoria convey ginya Mugumo gari itarehura ri ni gwitiria irima cia thubukia thubukia general ni hili kuri shiraini no kuguothe no thubukia shiraini aikoni wa gathi nayo area ya guthie na kuria gwitagwo kianda sana aikoma nio ehokete mekurano na kura tutigana cia ngaru ya tutigana ciake ni rwakorwo riri ngiro wakorwo tene twi thukuru mwalimu wa mathabu ri mwalimu mathabu ndegukaga nona mugakena ati mutiguthoma mugatinda riu guo mutina pressure yakinya wino turi mithie pi lesson ya adabu mugatinda mutithagia dirisa muikagia maratathi ugu ile twari ya ifuku ifuku ikoro rigatuika rojo urorete mbere ri ukurenga twatu ukaura mundu mutwe riu ritu okanyinyi ukaringa mundu
Alafu thinikiria ku njuire-ini no gatondoru one keronjorojo ire karonjorojo alafu twarikithagia blackboard-ini hari iguru handu mundu tangikinyira koma kanyamu ni komu kana muthanga wa plaster ara kuria turathire matira mukiha kana mutikuruta wira mikare uguo na ite orire yakinya dakika 15 ri kona muri muingira remove your mathematics books and bring your homework aigo au manako yo ni kiakira ye mafukura ndramya kuria mari niko kitende fagite ugu tondu munene ne kwaragia munene ne kwaragia mwana mafuku hete kwaria gija thacigana ya 11 ate ndinde nyusu guku akerekere ihenya muno ukugagurura thio guo kwa Jerry gucie kamonzo ni gatu afegi Regia wa monzo. I didn't know. Mtakuzakia kamonzo. Hawana. Kamonzo. Kali bwana ke wabubu ekwete. Asethi twagucagia riri. Iratathire monzo riu. Iratathi. Tukaigucia riu monzo. Tuka rikujo guo. Tukarikuja. No eka ndo mundu arikaga. Kalipira. Uguo. Hau thini hagatigara kalima gaceke. Ona uguo. Uguo naguo twaguca. Riu hindi ngiri. Niyo monzo yako? Niyo monzo ya mimi. Ni ugucetie monzo wama. Monzo. Ithi ruti wama. Ta wa miura ya bebe. Uwaga kuja. Bebe-ini ri. Kimira kia bebe. Idui. Mura. Kimira bebe idui ri umaga mira. Hau bebe-ini ri ukoya mura ucio. Ukaupira wega. Ukaupira wega. Aya. Kiu ni giko. Gure kahindi ya bebe cienyu. Bebe cienyu muru ni kiumaga wega. Rugi kanuga wega. Ndagucirie ma gatwari form 3 kucete gutuka kona-ini ngagucira we muna kunyite gatagate gatwaro tabesa cia makanga aburi tondu we muna ri utari muna biu udoha kiraihu kiraihu na kinoru rigara giko tamaria manodi ma movie-ini ndegwa ndirabo fakiro mara magega gitao siga siga utagucagia gakora-ini ga thukuru urorete gakorido-ini ha gakona-ini ga irathi cia kinya muthiari ha gakona-ini korido-ini ri nunginya cuthirie mwarimu kani aroka kuma staff room oko ndagucagia gakinyito mwena gacuthia sokalekagia ndogo na karurime unakuja karurime akahana 5 ukaguza we bona agira kaguru criss maguru tole baba ekaga kaguru ha kero-ini kagucia henda kigucirie bome kinene gikigwata kinyamu murere buko ukihoria riu ukihoria na ndogo ikanua hura kono yo headmaster agagiko kinya mundu kindi ndakiragire kia hora no ndogo ikanua. What are you doing, you boys? Ano gatumiria ndogo yo no ri ndo cokie kiuria yaumire na utireti ciothe baniuru matu tari handu ithiga gucokia kiuria what are you doing? Excuse me tari handu humburio makara iya niki mani niki gikonyora kiuru nawe ndwamenya gukakuire nari na mbeca ndie ndatungo nake atiga kuriro nani baba itu agikuire na gitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio naho ni a ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugitheririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megie Unclaimed Financial Assets Authority nitugetamanie therereka utuhe icio
Asiri kumine mwe hwaini nirikitie kwihanda tabe tuigue matemo one hu mathira tucokererie na githagia keri tuthie na mbere na gucoacoa ni tutanyite mundu gwitwo ndagitari Kenneth Wanjenga na ni undu wa gitumi kiu no tutanyite gucokia ciuria ciaku hatutu 989 sini sawa sawa kabisa ani jitagwo Njuguna wa Irimu jitagwo Sam Njuguna ni thaiko midemwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na maya ni matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa 11. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni akinyiriirie thirikari yake ni guithitie thogora wa uturo o kuma riria ayukire wathani mwaka wa 2022. President augite akiingira wathani-ini kwari na mirurungano ya tabanagio ya kuregana na thogora wa iguru wa uturo hamwe na magoti maingi. Indi riu mirurungano eno ni hotomete kuma na matacukia maria thirikari yake eigithitie. Mr. Speaker, one of the greatest contributors to the high cost of living is the cost of food. Kenyans in 2022 marched with empty sufurias, a stark symbol of frustration and unbearable cost of basic commodities. From the very outset, we made an intentional and strategic decision to subsidize production and not consumption. We understood that lasting relief would not come from temporary subsidies and price controls, but from strengthening the foundations of agricultural production. We also recognized that agriculture is not merely another sector of our economy. It is the lifeline of our nation. If we were to secure households, stabilize prices, create jobs, expand industry, and spur exports, agriculture had to be the fulcrum of our transformational agenda. Na hamwe na maria augite makinyanirio ni kugwithia thogora wa indo cia kimuthingi na makiria indo iria a Kenya maguraga oro muthenya. This has enabled us to implement the fertilizer subsidy program at scale. To date, over 21 million bags of affordable fertilizer have been distributed, reducing the price by nearly 2/3 and saving farmers Kenya shillings 105 billion so far. This year alone, we delivered 7 million bags of fertilizer and 35 million kilos of certified seed. And next year in 2026, we plan to distribute 12.5 million bags across all the 1,450 wards, ensuring every farmer has access to affordable inputs. President aheanite ndumiriri ino mhwaini wa umuthi riria ekwaragiria giikaro kia hamwe kia bunge kuria ningi okirire ang'etheri yake akiuga makoretwo mehotorete o kuruta thirikari yake mahitia matari na muthingi oro wothe. Our prospects are brightening and confidence in Kenya is rising. Our critics, the high priests of eternal pessimism, who criticize without responsibility and tear down without offering alternatives, will want you to believe that our economy is going in the wrong direction. But while everyone may speak their mind, and that is the beauty of our democracy, no one is entitled to manufacture self-serving falsehoods and traffic them as facts.
Ucio ni President William Ruto, na ni undu wa mangi maingi tugukorwo tugigutamburukiria mohoro-ini maitu maria mararumira ri tugitigana na icio cigie ndumiriri ya President William Ruto na itemi-ini ria kugacirithia bara ya kurwa na njoi cia ibango gicigo-ini bunge kia Dagoretti ya muhuro guku Nairobi. Kamiti ya kugatithia marwa ma irabu unyitaniri-ini na atongoria a kiugitiri mwena ucio ni magacirithitie muungururio wa kuhinga cienderio cia njohi na iria ikoretwo ikiendia njohi ta ici. Ni firigiceni tugiritio ni muingi matura-ini macio makiria thutha wa kuongerereka kwa namba ya ikuo na iria icungagiririo ni njohi icio cia ibango. Mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa ari na uhoro makiria. Mihango ya kurwa na njohi gananie na irabu iria itari na marwa no ithiite na mbere kunyitithio thing'a ni kamiti ya kuruta marwa kuri irabu cia kwendia njohi gicigo-ini bunge kia Dagoretti ya Muhuro kaunti ya Nairobi unyitaniri-ini na honge cia ugitiri mwena uyu. Sisi ni liquor license committee ya Dagoretti South. Tumekuja eneo ya hapa Kabiria na tumepata hapa wine spirit ambaye inauzaga vitu mbaya na ina license, kuna license fake, na ndio tumechukua tu ya kubomoa yote wafai kunywa asubuhi. Tunaenda pole tunachukua hii ndio ya kwanza ile imeripotiwa. Juzi hapo watu wameandamana, domini mtu amekufa. Sasa hii wa Kenya wamekuwa ni wajanja, wanajisondekea pombe zao. Muige wa matura maya naguo ugite ati ndukugwagwa na no guthie na mbere kwiyumiria kunyitanira na honge cia ugitiri muoroto ari kuhukia njohi ici na kuhonokia ciana ciao. Ati urevi Kabiria, wine spirit hatutaki. Wamama wazee wanakunywa huku, unasikia wamama ndio tunalea watoto. Hakuna mtu analea mtoto huku, wanaume wote wamepotea kwa pombe na baadhi kipigwa zipigwe zote. Hatutaki waegemee side moja. Peyo jithi ciore ni ciana cia tuciarite no ndimere matige kuingiria uhoro-ini wa njohi na uhoro-ini wa drugs, especially mundu akemenya riu ukorwo ni mawira macio magutukate mama ofisiri ona ithu enyewe ithu aria kuruku makira ri tutiri mere uhoro ucio wa drugs no uhoro wa njohi ingimathaitha muno please matikane nacio. Ona gukiri uguo angi ni marutite mahitia governor wa Nairobi Johnson Atha Sakaja ni mogaruruku maria eriga gwika utongoria-ini wake makiuga ikinya ria kweheria mwandiki ruhonge-ini rwa maria maturigiceirie Geoffrey Musiria aria ya gucokia muciiri munene wa Kenya na thutha itemi-ini ria guthairira maria maturigiceirie. Kazi mingi zitakosa kwa sababu environment ya Nairobi ilikuwa imeanza kubadilika, sababu hata alikuwa anatembea mahali penye kulikuwa na muziki, kuna vilabu zilikuwa zinapiga muziki zaidi, kuna wale alikuwa hata anaenda kwa zile vilabu ambazo zinauza pombe haramu, anaenda pale. Kuna mahali ambapo sehemu ambapo kulikuwa na uchafu mingi imerundikwa, alikuwa anaenda kwa ground kuangalia vitu kama hizo. Lakini sasa tutakosa nafasi hiyo, labda mwenye tunakuja haelewi hiyo department, so tungeomba sana kama anaweza rudishwa kwa hiyo department, nadhani hiyo department itakuwa mzuri. Ndini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Ni muthia wa matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa 11. Matemo mangi ni kumamukira wona ciahanda thinacara. Thie na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ni Njitagwo Sam Njuguna. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Round 2. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Shua Round 2. Aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe ote nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Inoro. Shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's a Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Lilia kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucio wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Atiri ritangaja nä rä akinya ihinda rä ngä tombe tå ingä re thoko-inä citå tå kä anjä na kå må rä ka å rä a ciringi ä racenjania na mbeca iria ingä. Ndora ĩmwe ya Amerika ä ragå rwo na ciringi 129 na thendi 8. Sterling pound ä kagå rwo na ciringi 170 na thendi 8. Euro ä ragå rwo na ciringi 150 na thendi 5. Japanese yen ä kagå rwo na ciringi 83 na thendi 6. South African rand ä ragå rwo na ciringi 7 na thendi 5. Ciringi ĩmwe ya Kenya ä kagå rwo na ciringi 18 na thendi 7 cia Tanzania. Na ciringi ĩmwe ya Kenya ä kagå rwo na ciringi 27 na thendi 8 cia Uganda. Thoko-inĩ ya ngano njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua ikunia rĩa karati rĩrendio gatagatĩ ka ciringi 2,300 na ciringi 2,500. Kabici ikunia rĩmwe cikĩrio gatagatĩ ka ciringi 600 na ciringi 800. Macungwa ikunia rĩmwe marendio ciringi 2,000. Minji ikunia rĩmwe cirendio gatagatĩ ka ciringi 2,800 na ciringi 3,000. Waru ikunia rĩmwe cikĩrio gatagatĩ ka ciringi 3,000 na ciringi 3,500. Nakĩo gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo ĩmwe gĩkĩendio ciringi 70.
tuhingire thoko-inĩ ya Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũndĩki witũ Johnson Mũrĩithi aranĩirie na onjoria mwena ũcio magĩtarĩria ũrĩa marendia indo ciao. Nĩ thĩinĩ wa thoko ya Barisho gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia kũrĩa tũracemania na onjoria magĩtarĩria ũrĩa marendia nyeni o hamwe na indo itiganĩte. Kwa marĩtwa njĩtagwo nyina wa Cira kana wa Mwĩrua ngoro thoko ya Barisho na gũkũ thoko matũrendia tũmĩtĩ 10 ciringi 10, spinach nĩ tũmĩtĩ 5 ciringi 5, waru gĩcuku nĩ 130 na 120, nyanya gacuku nĩ 50, mboga cabbage nĩ 50, gĩtũngũrũ kiro rĩti na ũkĩrũma 100 na 100 rĩ kĩbao, mambo ya marigũ nĩ 50, ona marigũ kuma 12 bau ũguo. Nĩ ici ciothe tuthiaga kũgĩra Kagio. Nake one atarĩirie ũrĩa akorwo akĩendia waru o hamwe na mananathi gũkũ othe makiuga magĩraga thĩinĩ wa thoko ya Kagio. Kwa marĩtwa njĩtagwo Grace Wanjiko na nyendagĩria thoko ya Barisho. Nyanya gacuku nyendagia 60, waru gacuku nyendagia 120, meloni ng'ima nyendagia 200, mananathi magima nyendagia 60, karati kiro nyendagia 70, gĩtũngũrũ nyendagia 120, cabbage nyendagia 50. Ababaĩ nĩ gũkũringana na size, kwĩna ibabaĩ rĩnini rĩa 40 na kwĩna rĩnene rĩa 60, kwĩna rĩa 70, marigũ meru nyendagia 4 kĩbao, methi nyendagia ona mo 4 kĩbao. Tindo ndutaga Kagio. Noro FM rũnyũ-inĩ citũ kuma thĩinĩ wa thoko ya Barisho njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Muini ngothi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Philip Kimani ũrĩa tũkenetio na tũkarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno na ũrĩa wĩtanagio na rwĩmbo rwake Abba nĩ aragwĩtĩra igongona inene Praise Power Live Concert, hinya wa kũgoca. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Andrews PCEA Church Hall gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ kinyagia thinacara cia kĩroko. Tigiti wa kũingĩra nĩ 1,000 regular, 2,000 VIP na mwagũra mwĩ gĩkundi kĩa andũ 5 nĩ ciringi 4,000. Nĩguo kũgata tigiti maũndũ rĩu nĩ online, hihinya *826*193# nĩ ũgoka tũgathe na tũgoce Ngai hamwe nĩ ũrĩa twĩkĩire maũndũ nĩ tene. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eho ngũria atĩrĩrĩ, njũria wa thiomo tondũ wĩ mũthuri rĩ. Eni niĩ ndĩ mũthuri na nĩ njũĩ mũtumia waku. Yes. Ona ciana ciaku nĩ ndĩciũĩ. Yes sir. Ngũria atĩrĩrĩ, njũria wa thiomo, waruĩire kĩama-inĩ gĩa thuri kana waruĩire kanitha kana waruĩire mũciĩ? Warũmĩire thanũkũ? Nĩ ũkũhe ũhoro tondũ haha hena mbara ya kanitha na thuri a kĩama. Othe marenda kũruithia. Ithuĩ twarĩ mwana 12 na twarĩ mwana 12 tukĩrua twarĩkia ithuĩ twatwarirwo Garu tondũ athuri macokanĩrĩire Bishop Jeffna twarĩ na kĩmwana gĩake gĩtagwo Maiko. Haya twarĩ na Joshua wa Samuel John, twarĩ na Jobu wa mũthee wetagwo Jere wa kũrĩa Ndũndũri, twarĩ na Njamba ĩtagwo Jona na Keri akoragwo mũtungatĩri na gũkũ Naivasha wa kanitha wa kũrĩ wa Ithiraeli na cia ngĩrĩ ndiũĩ kũrĩa moimĩte. Reke ngwĩre na niĩ we wĩ mwega wagĩtwarirwo Thangarũ ũkĩhe ũhoro nĩ athuri. Nĩguo niĩ rĩ ndaruĩire gwa Kĩmani harĩa Zambezi. Ngũĩrwo gwa Kĩmani Thomas. Mũthuri ũcio gwa Kĩmani na baba nyitĩrĩire mũrango gwa kiuga atĩrĩrĩ, Kĩmani na ndũkaruithie kuria ta nyina. Niĩ ndakĩrua rĩ ngĩinũka twĩ niĩ Amosi nĩ PS rĩu Gatheca na Njogu wa Emiri wa Njohi Thairũ wa Masaũ Kamau wa Wodeni twĩrika rĩa ngano tũrĩa 1978. Yes. Na o mũndũ ainũkire kwao. Nĩguo ĩgathingira karĩa twakaga twaheagwo kĩrĩra nĩ athuri arĩa ababa witũ matũthurĩire matuĩke mababa tondũ mũgũtiri rĩ twamwĩtaga baba
Ni akĩrĩguo. Na niĩ ndatirirwo nĩ ngure wa Kamau. Niĩ ndagetirirwo nĩ Gacũgũ, Bita Gacũgũ. Mena mũthuri wĩtagwo Kagiri. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩtigĩra nginya ũmũthĩ twĩ nawe. Ũmuonaga ũkona agĩkwĩra nĩ ndoka. Ndaca tene ndoka. Ngure aingĩraga ahingĩte ritho rĩrĩ rĩa mwena wa ũmotho. Akanja tareke nyone handũ hau. Aingĩra tareke nyone handũ hau. Na nĩ kĩndũ agucagia ndio gĩtinda agĩkwĩra. Kenyone handũ hau. Nginya ngĩhona. Nĩguo. Nginya ũmũthĩ njemanagia nake ngehitha tondũ nyonaga ta tũgũcemania njĩre kuria rũgama. Kenyone handũ hau. Ona ningĩ kũmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ oĩ handũ hau rĩ. Na tũkĩũma. Nĩ hegũtũma mũhe gĩtĩo. Na tũkĩũma. Nĩguo Paulo. Rĩu rĩ ngucanio ya athuri a kĩama rĩ. No reke ngũhe ũhoro wa ma. Na kanitha rĩ. Aca ke ngũhe ũhoro wa ma. Ĩrokĩra kũirua inene Paulo. Ti irua rĩna thĩna. Nĩ biacara. Nĩ wanjoka nakũ. Nĩ biacara. Nĩ aingĩrire. Ĩni. Ona ithuĩ ndithembe ĩno ĩngĩ tũtikĩthondekaga itũ nawe. Tũrĩ ũrĩa tũthũkũmaga ithuĩ. Tũtirĩroraga ihĩ tũkoria cingĩnenehete. Tũcihũre biacara. Gathuri wĩtagwo Kariathi. Rĩka wakini gakwa ke thutha wakwa. Tondũ kĩrĩ mbere yakwa. Nĩguo. No wamenya ũũ wakini ũthiaga na mĩaka 5 na mbere na mĩaka 5 na thutha. Na thutha. Kariathi rĩ. Tũrainũkaga mũthenya ũmwe tũrakora ciana ikiuma thukuru. Aracirorire ũguo cihũrĩte bara. Aranjĩra twĩtanaga boy. Tarora ngurario na rũracio. Athuri matikahũta. Nĩma. Yani ararorire ciana. Ta ngurario. Na rũracio. Nĩguo. Na ararora ihero igate ona hako twĩna nyingĩ. Nĩguo. Aciari. Rĩu kwĩra atĩrĩrĩ. Na andũ makenjigue. Withĩria waku kũrĩa ũkwenda. Ona to ũguo wiki. Gambara. Mũndũ nĩ atige gũtwara mwana kũndũ aratarwo na gĩkero. Mwana ũratarwo na gĩkero tondũ maiyũrĩte kũu nĩ andũ ta 400 rĩ. Akoiga mũtiri wake nũ. Ũcio atakĩrĩ mũndũ ũkamũkania ũndũ. Ndarĩ mũndũ wa kũmũkania. Nĩngĩeruo nĩ mũthee nĩngwĩta Gacũgũ gũkũ rĩ. Kana Kagiri. Aigua ndakira. Ndameria ciugo icio wanjĩra. Tũinũke. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩra gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Shoa Tago Fantastic Rago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo Tago Joki alie Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Turakĩwĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Ndunaga rĩndĩ njuguna na karibu maingĩ Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
rehema, tena ni kimbilio la watu wote wakosefu. Msaada wa kweli mama, tuombe. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Mlango wa mbinguni, sanduku la agano, malkia wa amani, malkia mwenye huruma, mama mpendelevu, mama tuombe. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota ya asubuhi ni mnara wa pembe, kimbilio la wakosefu, mama utuombee. Mama yetu Maria kiongozi wetu. Ni nyota, ni nyota, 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 ni nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, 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 ni nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Twakushukuru mama kwa maombezi yako na kwa neema zote unazotuombea mama, malkia wa amani, mama tuombee. Nyota, ni nyota, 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 ni nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, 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 ni nyota, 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 mama yetu Maria ni nyota ya matumaini.
yetu Maria ni nyota ya matumaini. Ni nyota, ni nyota, nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Nyota, ni nyota, nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota. Mama yetu Maria ni nyota ya matumaini. Bwana Saint Kizito kwaya ya kumakora gwetagwo riruta arorutagwo nyota ya matumaini arankinya dakika 30 thutha wa thaa 11 cia hwaini tariki 20 muthenya mwega riria kimutugo tukoragwo na murigitani murigitani wa hwaini wa muthi ni arikitie gukinya ndagitari Kinuthia wa Njenga warigitagira andu kura gwetagwo St Peter and Ann Medical Center matũra-inĩ ma Roka ego mitambo-inĩ ciũria ciaku nĩ tũgũikara tũgĩcionaga mũndũ gwĩtwara Havu wa Mbui wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Rukuma ugeithike muno na mũndũ gwĩtwo Jessica Elimu amesema kusalimu na Zizabahi alio kũrĩa gwĩtagwo Thika. Thank you so much. Ageithire mũndũ gwĩtwo Jamrata Jose ageithire mũndũ gwĩtagwo Governor Sam. Thank you Governor Sam. Amesema kusalimu nimezipokea. Ageithire mũndũ ũngĩ gwĩtagwo Rachel Ngonyo. Rachel Ngonyo, thank you. Ageithire Dennis Thoita. Thoita asante bega. Kama mũndũ ũngĩ gwĩtagwo Sherry Gikera. Sherry gũkona tu. Ageithire Dennis Thoita. Thoita asante sana. Ageithire mũndũ gwĩtwo Ngige wakwa John Martin. Mũndũ gwĩtwo Jona Waira Ndungu. Na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Gacoka wa Kĩongo auga ngũgeithie mũno na nĩ ehĩtĩte atĩ no gũthiĩ na mbere na kũrigita andũ. Ageithie nĩ mũndũ gwĩtwo Mwalimu Jagon. Asante wega. Amesema nikusalimu sana. Mimi nazipokea. Anasema nyimbo hiyo inaisha kule inacheza kule kwenye background. Ndio hiyo yafurahisha wana Katoliki kikweli. Nikianza kuwa ndio mimi ni Mkatoliki wima. Ndio. Na ni muongozi ama mwandiki. Vile mimi mwandiki wa chama cha wazee cha CMA cha pale Liala Parishi. Ndio Joachim Center. Wewe ndio mwandishi wao? Na waandikia mineti. Bana. Hujajua? Kumbe ukawa Mkristo wa kikweli. Wewe wanionaga tu hivyo, waniona mlevi. Bana wajua wapika pombe za kihalali. Siku na napika lakini sibugii. Mama yetu Maria. Ila somo lako la kuruhusu. Ila niliruhusu mie nitandike hea 2 ama 3 za kufungua macho. Kipo kipimo cha ulevi pale. Hakina ulevi, ni ndadhimi. Ndadhimi haina ulevi. Yeye anauliza hivi. Pale katika somo lako la kidini kipo kipimo eti usipitishe hapa ama usikue hivi. Wewe jijue. Wewe mwenyewe ndio wajipimia. Ukitaka kuja ukiwa hohehahe, mlevi hohehahe pale kwa father. Shida yako. Ule si hohehahe ni chakari. Ndio. Mebugia bobela. Dakika 33 Onehu thutha wa thaa 11 cia hwaini ni wageithio nonehu nĩ mũndũ gwĩtwo Mũgoka Njoro. Thank you Mugo. Na mũndũ gwĩtwo PK wa Msoe kule gwĩtwo Dandora Phase 1. Asante kusalimu. Asante wega. Ngugi wa Kĩhingo Mattresses no roiga ngũgeithie ma. Sinibekpokea. Ageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ ndagĩtarĩ Kamau. Akũrĩa gwĩtagwo Lanet Farm Care. Good one. Na njĩra ngeithie ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ mwenzake. Ndagĩtarĩ mwenzake. Nĩ harĩa ũyũ Lanet no amahiũ. Uyu ni wadu. Ndagĩtarĩ Kamau rĩ sample ciake rĩ nĩ rũrua.
Okay, ndagĩtarĩ kĩnuthia Ni thakame. Ni sample yake ni damu. No by the way na ng'ombe nĩ irutagwo thakame. Nĩ irutagwo ũkuoya kamũtongo ya igũrũ. Ũkuoya kamũtingo ya igũrũ. Ũyũ nĩ mũkamo. Mũkamo ndwathira. Mũkamo no wathira. Oneho. Ha mũkamo ũrathirĩra rĩ. Wababate hani. Ha korwo he soft. Hau he nĩ honeka tũmĩkiha. Ũngĩrora ng'ombe ĩrĩte wega rĩ. Tũmĩkiha nĩ tũkorwo twĩnyogondeire hau. Rĩu hau nĩ werutagwo thakame. Blood sample. Idegwa. Tuina no gwĩkĩhana no mũkamo etoima. No harĩa tũmĩkiha. No mĩceme wega. No mĩceme wega. Tukarute sample ya semen. Tukarute ma stones. Oye. Gĩthomo kĩu tũtiũhĩgĩrĩire. Gĩthomo kĩu no gĩgũtũrehera korokoro. Nani aje kũgeithia ndagĩtarĩ Kamau. Asante wega. Anaweza kula kutola net farm kia ni kwema. Ananipeaga chakula za dogi. Oh vile. Zinafikaga vilivyo. Naletekewa mzigo package. Bana. Ndimenya ni gariyo ni ndagĩtarĩ ni atakĩrĩ kanyamũ heagira. We na atakĩrithagia mahiũ ma mũthemba ũcio. Ndũkoragwo na ngui we. Kũu to irio cia ngui kũrĩ. Na ũkĩhungĩrwo nduka wenda irio cia ngui cika. Ithuĩ na tũrĩkithagia ngui nginya marenge. Cianyuire nginya kĩrĩkiũrũra kũu. Wenda kũnjĩra rĩu no aneana ikonia rĩa kilo 70 turaga-inĩ. Kilo 70 arĩ irio cia njaũ. Turaga. Tũcikĩohirwo gĩtĩ kĩmwe nacio huo mũcibi. No tũrĩ branch ĩrĩa hakuhĩ to nginya ũgĩre kũu. It is true. Ona ningĩ rĩ. Ona ngĩaga gwĩka maũndũ manene rĩ. Ndĩona no ndĩkĩgũre. Tondũ nani ndĩkĩona. Tondũ cirĩ kũheagwo bure. Nguga nĩ sari. Tondũ nĩkĩ? We ndũheagwo sari? Kũrĩha. Cia mbere nĩcio ũkĩheo nĩgetha cia ngui we. Cirakandithagia mĩbi. Ningĩ kwĩ ngui itangĩgũrĩra irio. Tigũrĩre. Tũgui twaku tũu tũhana tũburana. Ni tu ni ornamento como akigirito ribae kau kamu eto ndagĩtarĩ kanya ole cere ndagĩtarĩ ukone ngui ciake kwa ndagĩtarĩ kwĩ magui manene titu tu hana tũburana tũburana twaku tũngĩrĩanio ma nĩ tu ati ndũkangĩka arũgamĩte igũrũ wa katĩini akĩũraga agena thĩinĩ wa ndirica Kiri hori eu. Enda kuoyoga gaikio jakarie ucio karakũgira. Yakwa nakũgeire Tusker. Tusker ni ajirani. Kinene kihoe kiururagia kau. Kimto igano. Kiguha 800. Yekaga hau twathinja. Jambuko ni ukaga gũcema hau kire. Hau karima-inĩ. Ana hewo we watumara. Kiragambire. Kitaska kirahurire kanua kirathi na mbere kuhuria kiara ngari ari gaturi ni ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Twakugeithia hwaĩ-inĩ mwega kĩrĩ oho. Nĩ ndageithĩka mũno. Ndĩrĩ oho tutirĩ na ũru. Nyingĩ mũno kuma Rwaka. Rũgama ũguo. Yes. Kule gwĩtagwo St Peter and Medical Center. Kuhana atĩ andũ nĩ ega. Andũ nĩ ega piũ. Makanjĩra ndĩmũgeithie mũno. Ĩno nĩ twamageithia. Twamageithia tũkenete kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Asante. Na gĩa kerĩ rĩ, nĩ ngatho ciembe mbaine kũrĩ we kĩũmbe. Ona we kĩũmbe. Nĩ ngatho. Wow. Nĩ tondũ nĩ njĩrĩgĩte handũ hau. Nĩ wĩrĩga. We mũthuri nĩ wagĩthikĩrĩria hau. Rĩu nĩ ũrathiĩte kũndũ kuna njĩrĩte na igĩrĩrwo gĩthimi-inĩ rĩ kũroneka kwenda gũcekacekwo. Kwenda gĩthimi gĩaku gĩa kando wĩika tondũ hĩndĩ mũrakĩina mũciari ndũngĩahiro resort mũciari hau kwenda kũrikarikwo kũrikarikwo thĩinĩ atĩrĩ ndagĩtarĩ o kuma hĩndĩ twĩrĩgaine rĩu ndumĩte ngarigithia ndatwarĩtwo kuo nĩ kũharwo. Rũĩ maũndũ mangĩona mathũraga ũthiri mũingĩ. Ndagĩtarĩ wa thiri ndahonagia. Ndagĩtarĩ wa thiri ũngĩambĩtie haha he mũrata waku mũramagia Judea ũtanathiĩ hau hangĩ. Ndagĩtarĩ Samaria. Ngĩakũheire remedy tene. Nona mũgate wa boburu ndũgekĩre maĩ ũtanduke ũguo ĩtumaga ndi kana ũtanakoma rĩ kwenye mũrĩthagia mũrĩ handaga marigũ. Nĩ mũno. Ona kĩongoro kĩa ng'aĩ
Ngae no. Irigo ria ngae. Ngae ni uriko tamuite fiu. Kanini fiu ga sweet banana. Kabu. Ati bu. Kanini fiu ga sweet banana. Bu ni plantain. Diramu menya ngae. Ngae ni kana sweet kana kanini fiu. Kwe nini gukira bu. Ini bu ni iko plantain iribagu. Abana bu ndirugagwo. Uruge bu. Ini bu iruhagira mucie. Ikarangika hana ta tarikire yellow ina kakefu iguru. Dino gati gukiruga ati gukaranga na ikarwa gaceke. Kotaramya plantain kotaceraga mundu. Ndiceraga wega. Irigo riri ri. Nirikagio tugutaini. Kana te ndagitari. Itiguo. Irigo riri raikio tugutaini. Rigacacaika. Ni ukaigwa ru wari akindo kwira mutwe. Na ritiriagwo budiriagwo maingi. Ni kuhugu itanda. Ndaigua torauga itundo riria ndiroiga. Ni kuri kangae kakari kanini muno kanini. Turia twendagio haria tutwena ya State House. One tituone kimono. Kayelo gashapu muno. Kadu kono gathirite. Tiana karia gaukaga ate nikega. Nikaini kagetagwo sweet banana. One cukari kuingiha. Kiongoro kiu gikaranga wega ri. Yuka wega. Tondu kuharu uri mweriega. Kama dhaitini. Okay. Herehu. Atiriri ndagitari wakigwa githomo kia arigitani amite ya kinduire oroco timohitukie no kugerio ragerio riu ndagitari ri wabere ni ngatho muno ni tondu hinda twirigaine ri ndamukiria motungata mekuranire kuria gwitwa St Peter. Thank you na tonie ndionie tari motungata manjerekagira ona andu aria angi mari okundu na magikwo tani kungimenya ni kundu kwega mundu angiigua ngigua ni kwenda guthie thibitari ni kundu ngienda guthie riu ndirakigua ngihana kahi mwiri mwega bio tikihi kahi tendoi tikihi we onyite wega kahi igaga ogone thomete viuri tu uri gucokana nako ni mwiri gwithiha riu ni mwiri kwagira anyita ndiraigua hana ajuza ni uriku miaka mithigo thie riu ndira dodomea kule ajuza guka mbukoro view ndari haguthimo yuriki ndagitari by the way atojega irokire magana manana ma 587 kwenda urenge protein muno ni makwirire yumaga thina umaga ko majirire buthu muno na nyama ndune protein ciothe boco across ni andu makoragwo na riri basically thina ucio tuniguo twitaga gout tondu kwi mithemba mingi muno ya arthritis na iria most common iria tukiwire itagwo osteoarthritis iria tugia ni undu wa miaka ni kuri iria ingi nayo twitaga rheumatoid hogonaga andu magia na moko makagia deformed tondu iyo ni mwiri urerea mwiri waku ndurari recognize joints ciaku na ni hakiri iria twitaga gout arthritis gout iyo no mariri irio ici ciothe turiaga cina protein ri ni breakagwo down ni mwiri witu igatuika nyamu twitaga purines no andu aria magia gout ri ni makoragwo mena thina wa enzyme imwe twitaga xanthase oxidase na kiria ikane ati matirahota convert to purines step iria ya mwisho gozi break down marasikia tu uric acid uric acid icio gesi break down muno ri ikore hiana tare guthio crash gacicio nona gicicio gigi crash wega ugi crash wega ugikie joint-ini nicio twitaga nicio twitaga monosodium urate crystals na icio ri kiria ciikaga ni ati wakinya joint ituraga ihiuhaga igatune na kaimba ni gudahanaga thongo ni kiria wagirirwo yo kaigi endete haria muno endete ni kiara giki kinene the great toe ke hau ikinyagira ni kia hutitie hau ni ukaga thongo-ini na uke iru na igokora no gikara nayo muno ni andu aria wonaga tai ena deformity ya elbow sitawate kigokora kwanta geikara joint ukonaga ni yagia na kauibo extra na so johi nyama ciothe proteins boco matumbe iria
indo icio ciothe anything that is protein no menye tu protein methaba iri nituria twitaga the animal protein na the plant protein neo wagirirwo now riu uru eno ri nyamu eno ni ati ndiri kiwa kiwa ni avoid indo icio ni management no koraga andu meho maheagwo so let's assume no wasigia ndawa iria tukuheaga kaingiri tukuheaga dawa cia kunina ruo na uimbo no igwe mundu ni anyua njohi mundu ni aheo dawa icio cia kunina kwaja ici ya diclofenac icio over the counter aba kugutha higo niwe kwamba igue thina na dawa iho ngiheo ta iria citawa roprino ri ti cia gout icio irigagiriria future so ni kindu gikwenda umenyerere tondu ndukae guthukia joint na joint itiriganagirwo just joint hiana njogu ungigwa na joint haha thuge ogwe ha bara na nduthi ono thie ne hone wakura no igakuririkania ni twagwite na nduthi nikio wonaga maitu aria makuaga ngo mugongo nduriganagirwo andu aria othe mathaka mubira umonaga ni manjia ki joint ndiriganaga ona gout ino no igakugia ukuru-ini na riu twatiga iria twatiga nyama twatiga mboco in short all the proteins tugocoka turiiki tiko stiga ni comodulate kanini hanini mpio nyihio no njohi ungihota utige na tiri dagitari na menya mwiriri twambe tuge njohi wata gukiuga uriko mwiri ono thi ukore njohi iria cia goro iria cietagwo 45 iria cia ati 18 ya gandui imwe ati yuma ngiri 20 muratina sanga cia sufa kana ici urona guku andu maranyua ri mwiri waku wa break down to alcohol molecule ndumenyaga ni njohi yumire ko so njohi ni njohi hari mwiri ati dagitari thegio hau no acokia wega no tarike nguri atiriri ni tondu hindi yo turari hana mundu uyu gwitwo Njomori akinyonia horo wa 587 iyo actually muthenya ungi twatungani niguo arahayakirira kia gauti iyo na ti gauti ire twate uric acid arajira atiriri ino ri yoka 587 na ideally yagire uko 420 gaturu niwe uraheaga ndeto icio ha ndire tiri na ngoro andu aria manyuaga njohi mithemba ino wona mirururi makali andu acio manyuaga njohi icio ri ni makinya kurembukanga iromo magakinya kuimba tukai magakinya ukona mundu ucio ni ari na maundu maitho mao makahana ta matari white magatune hapio andu acio ri ungimoya uma set aside no ugakinya kuyuria atiriri kayo matakinya gukurio ni gautici kana nyamo yao ndiabataga uric acid iyo very good now uric acid ino reportagwo na most of this thing nikiona tukigia na problem hata kuiwa mundu akirwa yake mugwanja uri ungi 700 to kuri andu mari reportagirwo na millimoles units kana ngena deciliter depending na niki kirathimwo na ni metric iri kumarahuthira gout ri ideally ti ni hari component ya mwiri gukorwo na thina to no aigua kiria kiratuma ri ni ati andu aya specifically maragia na gout ri he enzymes matari xanthase oxidase na nikio dawa icio igua cia kurigiriria ri ni xanthase oxidase inhibitors ni igua irathi guteithiriria steps iyo so ni enzyme maraga so now aya urona makinyua muno ri ukona imagine gucenjia ri by the way njohi ugikenda mundu nyua njohi mugitungana na ndukana murie rora riri wa mwiri njohi ni yumaga mwiri riri ne unyuaga na njohi kiria yikaga ri njohi yathie mwiri waingiria njohi kanua ri njohi ona tio yithina by the way njohi ajagia kumetabolize kanua tondu ni turi enzyme itagwa amylase digestaga carbohydrates kanua gaku 80% ya njohi iria waikia kanua ri ikowe digestirwo gagatathira the stomach na mwiri ungikorwo umana ukugereire ukugereire anything wendete ri mwiri wambaga gutiga ku digest and that's why twiraga andu ndukanyue njohi ukinyua dawa to mwiri wambaga gutiga tondu njohi ri ikoragwo carbohydrate ni sukari mutheri na wona ikio ri ti njohi ithukagia
kiria githukagia ini na mwiri ri ni by product cia njohi na niyo itagwo acetaldehyde neno acetaldehyde ri niwe iraingira wona yaingira ri ikanjia kuria riu so ini rigakua ni wega wario na ikaingira hakiri-ini na iyo niyo preservatives ungithie moshari nyingi ri ino ni tio no ni part ya molecule tu preservaga andu nacio. Yes. Ucatha hau we njohi ni kindu kiuru na kwanja especially in high quantities na kindu kiria kimwe njohi yaku yaingira thakame iria nyingi mwiri waku ri 25% ya thakame iria i mwiri waku ikagio hakiri-ini so njohi ino wanyua nyingi thia hakiri-ini ingigathi kundu kungi guothe so andu aria manyua njohi regularly ri what happens tondu njohi ino ni gucagia mai the byproduct ya njohi ni unstable molecule niguo tucietaga so yaingira hakiri-ini ri andu othe manyua njohi ungimeka MRI before kunyua njohi na after kunyua njohi kahinda kaigana ona ri hakiri ni kunderaga hakiri ciao ni inyihaga na niyo metagwo ngimora MRI cio ciothe ri itagwo cerebral atrophy ni te cia kundera na nikio ona mundu nyuite njohi ni akoe high probability ya kugia mirimu ta dementia ina ya guteiriganiro ya gitaranio anikio hihi onaga andu ni manyuaga thutha wa kunyua muno tuku ri rucini monanagia turainukire atia ngari hau nja na ithani hau kuni ararire no ndangĩririkana agĩkinya muciĩ na eka maũndũ macio mothe ĩyo gacute rĩrĩ nyamũ ĩyo by product ĩyo yũthũkagia mwĩrĩ ĩtagwo acetaldehyde ĩyo nĩyo ĩthũkagia kĩrĩa gĩtũmaga njohi yaingĩra mwĩrĩ rĩ nĩ yateng'era kĩndũ kĩrĩa wanyua gacohi kamwe ka kerĩ rĩ kaingĩ kagũrĩhu kau ka euphoria kau rĩ nĩ gũkorwo nĩ yambaga ĩthiaga harĩ cerebral cortex ĩrĩa ĩtũmaga tũ reason ĩgamba tu ĩgakũhe ũguo hurũkĩte ũkanjia kũigua nĩ wakena wanyua rĩ ĩgũthi part ya brain ĩkĩria kosaga sexual stimulation but actually ĩgũtũma ũkorwo na meciria mau makuona kĩmwĩrĩ but ĩkanjaga performance ya mũndũ nikio mundu arefete nda muhiki nikio tendaga kambia kuhura tuthimu wanja turaga ko andekirie wanja tungoe hazira tutele tange agikija ri azisaro agikija ri ni origaneiro kino viandu vyakire hau ndoige hambendu agikinya ri akora sexual performance ni akajo that's what happens thia ri ni kwanjia ku even iguthe the brainstem area itumaga tugie balance na nikiona mundu angigia stroke kana guthwo na ha thutha ri mundu ucio ndagathie ringi so nikionaga wanyua kona mundu ni atuguga now factors iria ituma mundu ario mbere ri gukira urio ngiri wa mbere ni gukorwo wina enzyme cigana atia gukira aria angi mundu muiru comparatively na Musaina Asian mundu muiru ni ari nyamu twitaga alcohol dehydrogenase enzyme ino niwe breakaga down ako njohi iria wanyua mundu Caucasian ni mari nyingi gukira mundu muiru to ni genetical. Number 2 ni unyuaga cigana mundu anjiria kunyua tene ri ni ari kindu twita tolerance na tolerance ni kuga ndagirio to bado ya manyua njohi ni akwenda nyue mwe ngario no nyue kireti no initially anjirie kunyua mwe kinyua 5 akinyua 10 abatirite o mwiri wake ni urathio kiumagiriria moritu more yes the other thing njohi ni endete tatha andu aria mariaga muno ri matiriagwo ni njohi waingiria mwiri akao ni ukurite ri njohi amba ku absorb ni irio ikagiria ingire na ikemahe kindu gitagwo slow release kuingira kuri mwiri so mundu ucio ndariagwo narua no gitwiria andu amanyuite njohi miaka mingi ni ari muno na iri ingi mundu munoru maguta ni ma absorbaga njohi iyo na maabsorb njohi iyo ri mamiririsaga ona actually ona thumu kana poisons ciambaga guikio maguta-ini mau so ni wega mundu amenye na the other thing arume ni turi alcohol dehydrogenase enzyme ri itu ni nyingi gukira atumia ti haro twagitia tondu mutumia ri rigo njohi yake ri rigo ri woge wagirwo kunywa njohi igiri we ni imwe
nĩ ũndũ wa alcohol dehydrogenase enzyme no wa thikũ ici nĩ gũkĩrĩ marĩ nyingĩ kwĩna mũhiki ũrahiũkia mũcinga ĩyo dehydrogenase ya mũhiki ũcio akirite athuriana komine no kongorota rangorota mũcinga wa kana ndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbare ya Mbu gĩkũyũ oi nawe ũndwarĩte na gĩkĩrĩra gĩkĩ gĩa Kai na ndũrĩ ũrahe ũhoro wa mĩgiro ĩndĩ nĩ ndĩraigua kwĩna rĩu wari ũhoro wa atĩ kũrenga ndwara nĩ ũhoro eni ndwara ciarengagwo mwarenganaga na mũiriguo kana mũirĩtu ũrĩa mahatũrirwo nake ona mũrũme guo ndangĩakũrengire ndwara no we no mũrenge na ona ningĩ mũiriguo nowe wakwenjaga na nĩkĩo wakorwo hena mbeũ mbũgũ ya wendo ate iru akakwa nĩ maiguanaga nĩkĩo atumia maugaga ndikenjerwo mbuĩ gũkũ eni yũkeni ona ningĩ gũgakĩrwo gaka karĩa kanini nĩgo kenjaga mũrũme igoti eni tondũ rĩu njuĩrĩ ya mũthuri akũragia katatũ na ndakĩra kona njuĩrĩ rĩngĩ tondũ ena andũ a kũmwenja athuri menjagwo nĩ akao na nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩu kĩa njuĩrĩ ona makinya nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa higo matũ na moni kiu no igokirira eni higo higo cia atumia na ti cia mburi na nikionaga mburi yathĩnjwo higo nĩ ciau nĩ cia atumia eni ina kirira kiandamanĩte na higo nĩ kũrĩ kirira kia matũ mahona ma mũtumia rĩ rũrĩa nĩ matonywo na makĩrwo ndũgĩra kirira ki hau to ũguo tu kirira kĩrĩa hetwo haya na nĩ harĩ kirira kia moni ona hena moni hena kirira kĩrĩa hetwo rĩ gĩkĩheanagwo nĩ cũwe kana maitũ mũkũrũ kana o tatawe kĩu no kirira kando ũgĩitũ gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ kirira kia maũndũ marĩa mathingataine na maũndũ marĩa mekwendeka mwana ũyũ atũre oĩ haha nyondo-inĩ kĩrĩra kĩrĩa tũraheanaga iyo nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa iria rĩa nyondo na nĩ kwarĩ kĩrĩra kia rũthiomi tondũ mwana ũyũ no nginya akorwo akĩonga nyina nĩgetha amenye tata nũ na baba nũ mothe nĩ maũndũ marĩa aiki anini na karegeire ngũrũ na nini ona kana kang'ei marabundithio nĩ nyakĩnyua ĩrĩa ngũrũ kana iheti aya nĩo maĩ na rũtha rwa kwaria anything kĩrĩra gĩothe o kũringana na ũrĩa gĩkwandamana nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa mbakĩ kĩa rũkũ na kĩa irio ona nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa maĩ eni ona kinya kĩrĩra kĩa mĩario nĩ mĩario ĩrĩkũ ngĩaria na nyaciaraguo nĩ mĩario ĩrĩkũ ngĩaria na ici ciaraguo ĩhi nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũtangĩũria mũtumia wari kana thoguo kana wari kana nyũkwa nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩandamanĩte na mbakĩ nĩkĩ no iguaga ndiĩ kũrĩa maitũ ahereirwo mbakĩ no igua kĩu nĩ kĩrĩra mũndũ ũcio aroiga atĩa Benjamin harĩ kaũndũ aroiga kahithahithe ndiĩ kũrĩa maitũ ekire atĩa ahereirwo mbakĩ nĩ kĩrĩra kĩa rũkũ nĩ kĩgatũma rũkũ rũrũ rũikio riko nĩ kũrĩ nguca ingĩ ikire riko mũthuri ore ona no kwarĩ kĩrĩra kĩa mũtumia gwĩkĩra rũkũ mũthuri wa mũndũ oke gwake akorwo ndarĩ mũrũme rĩngĩ nĩ agĩkomire nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa matahaku ha mũndũrũme na irio agoka gatuĩka waku nĩkĩo iguaga arũme matuĩkaga ithambania na magatũra kwa mũtumia ũtarĩ mũrũme kiu gĩothe nĩ kĩrĩra kĩandamanaga na hitho ya maũndũ maka mũndũ wanja no akwĩrĩrĩra ũguo akwende na agũtege na timĩtĩ ahũthĩra na timĩthe igahũthĩra ahũthĩra tu kĩrĩra kĩa kanua kĩrĩra kĩa mata kĩrĩra kĩa irio na tirio kĩra kĩndũ na kĩrĩra kĩa rũkũ hau mũndũ gwĩtwo Njũgũna rĩ nĩ ekũigua ta hoka wegega twĩraga andũ tũtirĩ twaria kĩrĩra ona tũtirĩ twaria kuota na rĩrĩa tũkaria kĩrĩra ũrĩa kĩagĩrĩire andũ othe makaiga kwa inoro
kwena maundu mekutu tele toigwa na nikio njiraga athuri ti akwa ni wikirira tondu ni hindi urageria gwika atia kirira gicaragio thingira utahia bara thingira maundu ma mothe turongoretie mairira ciaka tondu tuthiete kindu gitagwo migiro yaka ma mothe ndungimamenya na guthoma ati mabuku-ini ati hii kindu ta guthoma mabuku mandike he kirira gitigagirio njau tondu tani ndakiharari iguru ndikwenda bara ya athuri ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu wenwe tuma nake kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu na nende kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu ndiwe kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kani cai kani menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiũ cia Afya Bora mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kĩega igĩkũra irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe Asare unethina sana hwaini tabe tuigue matemoe one hu twacokereria tuthie na mbere na gucwacwa ciuria ciaku ni tukuona hatutu 989 tugucokerio ni ndagitari na njira nene ma wona twaingira githaa giki kia muico twina ndagitari Kinothia wa Njenga kuria gwitagwo St Peter and Ann Medical Center matura-ini marwaka ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo ndagitari wa uric acid mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro Mushi watu ginotana Mogene motare Inoro FM Inoro hwaini matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara mathaa manini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ gĩikaro kĩa mbunge mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte nĩ ũthiĩte na mbere na kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya President William Ruto na rĩu tũkũiyũka nginyagia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũranyitanĩra na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi akĩaranĩria na aikari kaunti-inĩ ĩyo tũigue matanya mao rĩ kana makorwo magĩkĩthĩngĩcĩrwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya President William Ruto gĩthika hwaĩ-inĩ ũyũ Johnson Mũrĩithi na hihi aikari mwena ũcio marauga atĩa Nenda kujitana njira ria gerire Sam Njuguna kuma mwena wa Nairobi na otogu akorwo gitariria ndi thiini wa itura ria kia Mutugu gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kurandaine ikari itura riri makiruta maoni mao thutha wa mutongori wa bũrũri wa William Ruto gukorwo akiariria bũrũri ari thiini wa mbunge ya bũrũri mutongori wa bũrũri ni akorwo akiaria na uga bũrũri uyu atanyite guthondeka utuike ta Singapore South Korea Malaysia no kure wega ungiuga atia njitagwa Kaunda kuma kia Mutugu no ndeto icu president icio nde auga cini mwendeto cia maveni kuno kuveneni araveni ciene ciake akoragwo nacio tondu ngithi kurora bururi uyu arauga nukurite gukura kwa bururi ti gukura kuuga araririria gukura kwa bururi gukura mubuko o mundu akoragwo na menyera kindu ki mubuko riu ngithi gucuthia bururi uyu arauga nura anu mambia thara ni kamararira riu gutuboro wa gukorwo akiuga ati ni ta Singapore cini maveni ni akorwo akiuga ni uko nindo cianja ni anyibetie musere ni anyibetie kuma nja bururi kinagia ngano kinagia macani ungiuga atariri aikaria mararira be marito makonjita wa kijana msafi kuma kia Mutugu na president yugwe kwa raia mbunge yo no njuge itawa PR o iria turaga tubanga ni getha twikanire mubuko wake ni undu tari ungiroria mwena wa Mwea thaa ici andu kamararira kinya thaa ici nundu musere oroka guka kuma nja no ka president ndu tugure musere witu ndaratugurira no gwitie musere kuma nja na arauga na thondekete bururi na ithei no arendia marito makonjita wa Kamau Ambisa kana Justus ni ndiregua ngiconoka muno ria
uria ndiregua president witu akiaria maundu ma kwiranira tondu riu ne kwaragia uboro wa uria egutwe Kenya ta first world country ithwanta Singapore kana Japan nena ubango wa kwiga milioni trilioni 5 kando niguo ambatirie bururi uyu witu ngarigwa ungikorwa nituremetwe nginya ni kuriba arimu a university tukaremwa nginya ni gwika maundu maria mangi ma thibitari ugima wa mwiri na maundu mangi maingi tugatwika ta Singapore kana Japan ri thiini wa githomo ni ugira ati ambiritie na bilioni 490 na wikinyite bilioni 700 na bilioni 700 turona nginya ona aruta ma university kama rongererwe mbeca ona ya marathire kuma grade 9 magia senior school kogo inje no niraregana nake asante no akaigua cio nikaria gicigo gicigo-ini kia umbunge yani gicigo-ini kia umbunge gia gicigo mwena wa kia Mutura kagucokire mwara kujiga studio bwana Sam Njitago Johnson Muriithi nä ngatho må no makä Johnson Muriithi kuma kuu kaunti ya Kirinyaga tuingire kaunti-inä ya Kiambu tona turathiä itũra-inĩ rĩa Karera nĩ Gatũndũ na kũrĩa aikari a itũra rĩu rĩa Karera Gĩthũya Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo rĩu magĩtara hathara ũũ nĩ thutha wa huhĩrio cia mũberethi wa ndemu ya Karimeno 2 ũrĩa ũgereire thĩinĩ wa gĩcagi kĩu kũhingũrĩrwo nĩguo rĩera riume hĩndĩ ĩracũngĩrĩria mũiyũro wa maĩ na mwanangĩko wa kĩguũ mĩgũnda-inĩ ũndũ ũrĩa aikari mathingatĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩwethera kĩhonia gĩa gũtũũra na rĩu tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi akĩaranĩria na aikari a gĩcagi kĩu atũmenyithie mangĩ maingĩ geithĩka hwaĩ-inĩ ũyũ Werũ na hihi maũndũ maikaire atĩa Nĩ ngatho kuma mwena wa studio ũranyamũkĩre mwe kwa ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Karera na gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa aikari a itũra rĩrĩ magĩthiĩte na mbere na gũgĩtara hathara nene kumana na mwanangĩko wa huhĩrio ya mũberethi wa maĩ ma Karimeno na ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrakĩhingũrĩtwo mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũkĩruta rĩera nĩgetha maĩ makĩhote gũkorwo magĩthiĩ na njĩra njega gũcũngĩrĩria kĩguũ kĩnene matũra-inĩ maya na kũrĩa maragĩkorirwo magĩkiunĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ gũthereria irio gatagatĩ-inĩ ka mwanangĩko ũngĩ ũrĩa maragĩkorirwo magĩcũngĩrĩria na haha ndina aikari itũra rĩrĩ nĩke tũkorwo tũkĩigua magĩtũtarĩria na njĩra ndikĩru nĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere rĩtwa makwa njĩtagwo Rucenya Mbura wa Maingĩ na kũgerera mũthenya wa ira nĩ tũraiguire mũtuthũko mũnene mũno na tũrarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no gũikaranga ta ndagĩka nini tũraina maĩ nĩ manjia gũtherera na mararĩ na mũrurumo mũnene na marathika mĩgũnda ĩrĩa tũrahandĩte irio na rĩu maĩ maya rĩrĩa mokĩte nĩ kũgĩa na thĩna nĩ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ tũngĩũria gũkorwo na maũndũ ma kũrorerwo maũndũ maya nĩ tondũ ta rĩu kĩmera gĩkĩ ningĩ gũtirĩ irio aikari a haha tũkũrĩa nĩ tondũ ũrĩa maĩ mau marathũkangirie no ti gũtuthũka ũratuthũkire nĩo marahingũrĩire na mahingũrĩire kĩndũ ta wiki ng'ima na magatiga mandĩka andũ atĩ marorage nĩgetha makamahũrĩra thimũ rĩrĩa maĩ makaigua maĩ macio nĩ makĩra rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrokire ndona ũrĩa kũhana na ndinahota kinya kũmenyithia kinya assistant chief na oho ndĩna mũnini wa chief wa itũra rĩrĩ reke akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa magũkorwo magĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrakĩona ũgwati kumana na mwaraho wa maĩ ma mũberethi wa Karimeno mwena ũyũ amarĩtwa makwa njĩtagwo Jide Njeri wa Mũtũndũ assistant chief wa Gĩthũya iga Tũndũ South sub county hamwe na wa thirikari twĩna ihoru nene mũno nĩ ũndũ wa environment kĩndũ gĩtwo environment nĩ tondũ maĩ maya harĩa matũrĩkĩra harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga ũguo ikari itũra rĩakwa mena thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa maĩ maya tondũ mahũraga hakuhĩ ũkĩmera ta imera ta ithatũ ũguo matikoretwo makĩgetha na rĩu tũkahoya ene andũ arĩa responsible na mĩberethi ĩno ya Karimeno makorwo magĩciria ũhoro wa ikari kũrĩa maĩ maya mao magereire makorwo makĩrora aikari akuo nĩ tondũ andũ matigĩthama kũrĩa maikarĩte ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ Karera Gatũndũ ya mũhuro nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũgĩbuatana nayo na kwaranĩria na aikari makĩria na nĩ ngũgĩkorwo ngĩkĩhũndũka na riboti ndikĩru gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ na Inooro FM ũrĩa maũndũ magĩikaire kuma mwena ũyũ nĩ ngatho mũno makĩria Werũ wa Mwangi na hau nĩho tũratirihĩra matemu ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Health Thursday. Tugishua.
Showa. Round 3. Umaruciaro rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria ngwamukire twina gikeno makiria hamwe ni tunyitetwo njara ni CIC Insurance Group na riu uguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Uguo ni kuga atiriri ati hindire wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara etikira ciringi no yaku wigire handu etwike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund na wina muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiine wa thimu yaku kirio gwika etikira ciciara koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu asha no wongerere kuringana na uhoti waku. Uguthie thiine wa Google Play Store thiine wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Tuna Dr. Irago kuma CIC kana nera makoragwo mari panelist marigitari a CIC Insurance Group aria matwiraga we keep our word. Ni murigitani na specialist wa mirimu ya higo na muthenya umuthi ndirenda turorereria tuiguaga atiriri arathire arathimirwo higo na kuronekana protein thiini wa mathugumo make kana protein in the kidney. Dr. Irago uguo ni kuga atia? Hari protein ikoragwo iri mwiri nitagwo albumin na nigiragiririo kuma ni kindu kihana gicungi thiini wa higo. Gicungi kiu kingigia na marima manene nirio mundu agiaga na protein thiini wa mathugumo na nikoragwo gitwira ati kwina thina ungionaka aguthukia higo. Uguo turi mandagitari ma higo tugeria gucaria niki kiratuma protein yume na kuri dawa cia kuthondeka nigetha tige kuma. Riu tugithondeka ni gicungi giki tugukorwo tugithondeka marima makio kana ni marima macio tukoragwo tugithondeka nigetha makanyiha no ni dawa iguthondeka inyihie. Ni kuga protein thiini wa mathugumo ni harmful? Protein thiini wa mathugumo ni gutwira ati higo ni ri kinya handu ithuke na koguo it is an indicator that we need to stop protein ithi mathugumo ine niguo na protein ni rauma ku thiini wa mwiri. Dr. Irago, protein yo ikoragwo githondekwo ni ini kuma irio iria turiaga na ni teithagiria of course gwithondeka proteins in the body no ningi ndiagire kuma higo-ini na yuma higo-ini is an indicator that all is not well. Haya ni twamithondeka no hari maundu ngienda twike nigetha turigiririe protein kwaga guikuruka nginya thiini wa mathugumo maitu. Indo iria irahaga thina ucio muno ri ni tamurimu wa shukari kana hypertension kana murimu ungi witagwo nephrotic syndrome no cio ni undu wa gukorwo na infection thiini wa throat nyamu ciitagwo antibodies gamma globulins gathiĩ thiini wa higo igatuma marima macio manene. So we need to sort out all our hypertension, diabetes na all our mirimu ya ngothi na ya throat nigetha marima macio ma kidney matie kuneneha. Koguo kuu no kuo tukurigiriria kuria turabatarania. Ngatho nini ngwenda twire kuria tungigukora nigetha muthikiriria witu ateithike na kurigitika mirimu ya higo. Ngoragwo nyumba itagwo Post Bank House on the 3rd floor na clinic itagwo Medicare Wellness Center. Namba ya thimu ni 0722 495 397. Na ni ngatho cia mwanya ucio ni Dr. Irago na ni njitagwo Wambui wa Muturi. Taririkana ati higo wina igire toguo twerwo aikorwo hitari gitondu ndigwo ndagitari anatwira haha ati nginya no ukorwo na higo emwe mimenyerere nigetha ikurutire wira amu mwiri ndore spare parts. God bless you. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kugerera CIC Money Market Fund turanyitana nawe guciarithania mbeca ciaku niguo hote gukinyaniria mabataro maku mothe ma kimbeca. Urambiriria kuiga ciringi 5,000 thimu-ini yaku na wina mweke wa kuongerera mbeca ciaku kwambiriria ciringi 1,000 guthie na mbere ihinda riothe uria urona mbeca. Urabatara ku download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri namba 22471. CIC Insurance
Insurance Group, we keep our word. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria ya mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega ambiriria na Maclick Super ongerera Cooper Cooler Advance na tuirio tutingihurwo hatari Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Cooper Cooler Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Cooper Cooler Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma methene itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS nĩ rũrehete hamwe wonjoria na iganda na githia kuma kaunti ya Nakuru gũcirĩra ciĩgiĩ nyongerera ya magoti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgwathĩkwo biacara-inĩ ciao na ndũmĩrĩri ya thirikari gacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Nĩ kĩgomano kĩrehete hamwe wonjoria ya makiuga biacara ciao ithiĩte na mbere na kwatĩkwo nĩ thirikari. Ĩndĩ rũhonge rũrũ rũkiuga naruo rwĩkĩte ũguo kũgitĩra biacara cia igithia kuma na indo cia maigĩrĩra. Mwandĩki witũ Robert wa Maina kuma kaunti ya Nakuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KEBS ithũĩro rĩa gĩtaro kĩa Rift Valley nĩwe engineer Josephat Bangi augĩte makinya maya merũ nĩ megũteithĩrĩria rũhonge rũrũ gũkinyanĩria wĩra wa kũgitĩra onjoria na njĩra nene gũkũ bũrũri
bururi-ini. This levy order, it is what really helps KEBS to be able to provide the services to manufacturers. It enables KEBS to set up the requisite infrastructure required to carry out testing, to carry out calibration, to carry out inspection, certification of product, to develop standards national, regionally and internationally for manufacturers to be able to use and to be able then thereafter to access the international market. Mutaratara uria ona kuhana uguo tigite na nja onjoria nini aria maigithagia faida ya the wa milioni 5 hari mweri na aria ne waingi guku bururi-ini. Medium and small enterprises who do not make a turnover of more than 5 million have been exempted from levy obligation. So it is an important facility instrument which is not only going to make Kenya competitive but also protect our consumers. Ona kuhana uguo onjoria aria mauma mucemanio-ini uyu makiuga riri ni igoti ringi thirikari ehithanitie na kumagitira na riria marauga ni ugwati ungi ungithingithia biacara ciao na makiria. Manufacturers are now expected to pay levy capped at 4 million, which is 10 times higher than the previous levy. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, ngorono ya wonjoria kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ngorono ya wonjoria. Wagi wa indo ta mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni, mboco hamwe na mbembe nĩ wambĩrĩirie kũgũmĩra thoko taũni ya Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Ũũ nĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrega kuura mwena ũcio hamwe na kaunti iria imarigicĩirie na gũcũngĩrĩria gũthũka kwa mĩmera na magetha maingĩ thĩinĩ wa mĩgũnda. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie thogora wa indo kwambatĩra na onjoria acio mena mwĩhoko indo icio nĩcigũcokereria thutha wa mbura gũcoka thĩ. Kama sahi kama mboga tuko na mboga lakini ni chache kwa sababu ya mvua imekuwa mingi. Hata maharagwe mingi imeharibiwa na mvua. Kama ni mahindi sahi imeoza kwa shamba kauri ya mvua. Ile biashara inaenda chini, hata ukikuja hata ile pesa umenunua naye unaona inakosa kurudi. Na macio mo tũkuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, ceceni yakwe. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. All my memories gather round her, miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky,
taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, I hear her voice in the morning hour. She calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, take me home. Country roads, take me home. Country Ye bwana, John Denver. Wow. Aroro etagwo Take Me Home Country Roads. Ayitaina te? Take Me Home Country Roads. Jiguaga makwa. Iguaga atia. Take me home to Kararorwanga. Take me home Wanjiro. Country Roads nejeta Wanjiro. Kwa gwetagwo West Virginia. Oh, jigua Wanjiro hau. Bwana, ndagĩtarĩ nĩ West Virginia. Nĩ rĩho nĩ itũra rĩtekũriga mũno kũndũ kwĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno nĩ kũndũ gũthaka nĩ ngeraga njomo agakĩmenyera nĩ gũtũma hane ka ndĩ mũndũ stupid ona mũndũ amenya watho wa mũndũ rĩ ndenda gũtinda akĩanĩrĩra nĩ mandikire ndakiumagara kana ndĩmwe nja wa bũrũri no nginya tũranie ndeto icio hande nĩ thaa ikeheri ndagĩtarĩ mwarie ũhoro wa West Virginia nĩ tũrio ũrigitani-inĩ oreho ĩni hara rĩu karibu sana tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya shwashwa twĩna mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center atũteithĩtie gũtũcokeria maũndũ maingĩ mahutainie na ũgima wa mwĩrĩ na ũndũ kũigua maũndũ mau mothe nĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ wakenererwo mũno na nĩ ũkenagĩrĩrwo mũno hĩndĩ ya wacera kũndũ gũkũ nĩ njĩragwo kaingĩ mũthuri ũcio ti mũthuri mwega ndatũcokagĩria wega na by the way rĩ nigetha tucoke riu tuingire ciuria-inĩ ciothe iria twina cio ri addiction niki addiction ri ndikaga fane ni kaundu ni ka concept ungegeciria ungiona titherwa ngaona Ngai ni atumbite fane ungithie hakiri-inĩ cia mũndũ ri ni hari kindu gitagwo the limbic system limbic system ri ni etagwo reward system reward system ya hakiri-inĩ ri ni haria hatumaga tu survive kaundu karia gatumaga kana ka mburi gaciarwo konge to ni karaigua wega kana mburi gacarie kana nyamu gacarie irio na ikamenya ki kwina ugwati so the system ri ingithie ni hijackagwo ni ta hackers ya uigua mahakaga system kiri electro egwathimu-inĩ kana kiri-inĩ social media na websites addiction ri ni addiction tugeta njohi ira hack hakiri cia mundu igathie kaingira hau hari reward system iyo ya hakiri-inĩ so kiria gitumaga ni ati wona wanyua ri uthekete socialize kunyua njohi kuria kindu kiega ona ta sukari indo ciina sukari na indo ta icio ri nuiguaga wega muno patio ya hakiri ri uko me hijackite tondu uguo ticiwo wira waguo wira wayo yagirwo ni gukuonia niki kiega na uria wagirwo ni gusurvive wona yagia ri ikuforce gothi ukaru for that without control control ni kuga ati no wendie no uhuthire mbeca cia
irio cia ciana no wendie thaburi ĩrĩa ũrugagira no wendie nginya ngari ĩrĩa na no nginya no wĩke nginya nyũmba ĩrĩa ũrĩrĩ ũkomagira no wendie nĩguo ũthiĩ ũkaigue wega karute roko yeah, part of that so ni addiction your addiction is ni kwenda kindu ukinyoka lose control no gatekaga even steps iria otherwise ndiri na rational na itireka atia na ni murimu actually is a disease ndagitari rauga atiriri addiction ne go compromiseaga mwiciririe nomo wa mundu igoke kaingira hau gatagati kaingira hau gatagati-ini igakorwo na ni very strong gutire kindu kihinya guthondeka ta addiction na addiction iria njuru muno ni ya thigara dawa ingi itagwo meth na dawa ingi itagwo kubel icio nicio iria njuru kuhota gutiga addiction icio ni kaucie hinya gachavi na tere ndagitari mundu ni aheagwo dawa atige addiction ithire ya kindu mundu ni aheagwo na kuringana ni kigiki mundu we nakio number 1 ni tuge kindu ta njohi ri no nginya uhenie hakiri icio so ni kuri dawa tuheaga na kire gituma tucihe ri ni cingire hakiri-ini ihenie hakiri-ini uranyua na tondu njohi ni endete nyamu itagwo GABA aminobutyric acid ni waingira wa muhe dawa itegũcigweta ri ithiaga ika stimulate neurotransmitter yo mundu eciragie no muriu na uka reduce withdrawals then no agirwo mundu wothe wina addiction ni ari underlying psychiatric problem aingi makoragwo ni childhood trauma mundu mwana ni agerire maundu matari mega angi makoragwo ringi ni stress ya mawira na maundu maria mangi angi ni depression no kindu kiria kiratuma andu manyue muno ri ni kindu gitagwo generalized anxiety disorder haho itari na kuriire kumakio ni kindu utarona no utaramenya ni mundu ucio athia kwihitha njohi-ini ne hitha akariganirwo niguo egite hahu yes eventually gekora tene agite addiction ya njohi yo iria yes riu ri ni kudipendaga niki na kuri imongitiga ugie na conversions kuri imongitiga irehe nginya ngoro etengere na all these things so okorwo twamenya ni addiction ya kiria mundu ena kio ri ni hari protocol ya kumuin off na no nginya korwo ake approach wa multifactorial mundu no nginya onwo ni ndagitari no nginya korwo ena psychological evaluation na psychiatrist ugi nidiringia korwo hau maundu mau mothe no nginya mundu amenyere arorwo tondu addiction ni njuru addiction no menye addiction ri ni hari parts wagia na addiction ya kindu ni hari the psychological part ati ukaiwa mundu akwa ndarakara muno reke nyambe nyue kana ngucie gathigara haha nja ni kuri andu ma associate gukira na kunyua thigara maka associate stress maka associate kunyua cai anyua cai aracario haria nginyuira thigara so that's actually psychological part physiological part ni hakiri ciaku mwiri waku ri there are some receptors ya activate na no nginya ifeedwo ona behavioral part ikoragwo ari kindu ku addiction korwo ari ni kuritu na nikionaga failure rate ni nene muno hari go treat addiction that is right atiri ndagitari nigetha tucoke riu tutiri hende to icio ri ta turingithanirie addiction ya kindu gikukuria ri ta njohi methi kana kubel kana whatever ri na thigara na kiria kingiri is it the same addiction na maundu megie tugeta uthi wa karata very good very good ni actually ona rimwe ri icio ni njuru addiction iri hari ti andu aingi muno ugithi ku Las Vegas in US toro ku ni kuo karata igiothagwo iria ngurire gwa kuma casino ukora me mami dingi no amora ti ko jori horo wa majizi turegire jori horo wa dubeli na kayore nigo koraga mundu nginya neigirira nginya ngari okire na ngari kila kitu ri addiction iyo ni njuru muno na addiction iyo ri the problem with it ni easily availability tare uni urona ici cia thimu ciana citu mwana thukuma ciringi 5 ri kindu kia mbere ni ki ne to mithako tu ni njuru muno na gutire addiction ati ungiuga ki ona kuna na ki mwiri ni kuri andu addicted addiction ni mithemba mingi muno ungigia addiction ya muhirika ucio kuri o mundu mweri it would be treated as fair iyo ti mundu umwe remember he normal
normal na nĩ harĩ pathological nĩ andũ arĩa ũiguaga akariha ukaigua nginya nĩ arathi ndaregitĩra mĩrimũ ena andũ ta 40 that becomes even a disease no ti mũndũ ũmwe yera wĩna mũndũ ũmwe tukumitate iyo ni addiction njega no iriri he mawendo mithemba mingi so mostly the romantic party yaguo ri okone wekiri na kiria one hu yes gutira fatara kurigitwo ndi sawa tandagua tawe sawa ri wega tukuda na gathota muthuri abotigane na kwambo njiro horo hapa kiria iyo tuga pathological addiction when holy abana tu sawa ithu nawe ona tiga ki ni ona tiga andu aingi ona omwe ni ona mwe urorwo ni hinya biyo guthathaukirwo no ni ndĩreciria ni mũcongo wa mawazo ore wakine wakwa ri ingiathie gwetha itimu kunywa ya time Pepsi kunywa ya time na Pepsi ni atikita hitano kinene ma kia SBC no kirathie na mbere gĩgũkenera kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia Pepsi harĩa hothe ũngĩkorwo soda cia Mirinda, soda cia 7up, soda cia Mountain Dew harĩa hothe ũngĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ ningĩ no ũkenerere kĩndũ gĩgwĩtwo energy drink ĩtagwo Sting. Hĩndĩ no gwĩka maũndũ mau mothe wĩna kodi ũhetwo ũgũkora thĩinĩ wa ngunĩko ya soda ĩrĩa ũratuĩka atĩ nĩ ũgũkenera kodi ĩno. Nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ uramiona wakunura soda yaku, soda ciaku cia Pepsi, Mirinda, 7up ona kana soda ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Mountain Dew ciothe nginya Sting gũtirĩ ona ĩmwe ĩtarĩ na Golden Crown. Wona wakunura ũkuona kodi na demo ithathatũ, demo iria ithathatũ nĩcio ũbataire ũciridim cituĩke airtime, cituĩke mbeca ona kana cituĩke kĩndũ gĩgwĩtwo data. Hinya thimũ-inĩ yaku *459*3# *459*3# ucoke ureherwo dashboard harĩa ũkwandĩka kodi ĩyo, wamĩandĩka ũredeem airtime, data ona kana mbeca bari nĩ gĩũthi kĩa andũ makinyĩtie mĩaka 18 na toguo wika nĩ wega tũkwĩre atĩ gũtirĩ kĩndũ ũrĩhagio gũkorwo kĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kunywa airtime na Pepsi na ningĩ nĩ gĩũthi ngwĩre atĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258. Terms and conditions apply. Ana toguo wika tukuongerea ati kunywa airtime na Pepsi bwana. Ningĩ nĩ wega twĩre atĩ kana nĩ ũrĩkĩtie kũmenya maũndũ maingĩ mahutaine na ceceni hakuhĩ nawe mahinda-inĩ maya ma Christmas. Gũkũ kwa Inoro tũrakũrehera Changamkia Krisi promotion. Wona waingĩra rita rĩaku rĩa mbere ndũrĩ na kĩndũ ũrarĩhio, nĩ ũmenyete maũndũ maingĩ megiĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩ ũraheo mweke wa kwĩhotanĩra mbeca bari wona wacokia ciũria hũthũ ma torĩa kwagĩrĩire. Kwĩna ciringi 10,000, ciringi 20,000 ona ningĩ ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo. Toguo wika nĩ wega ũmenyete tabarĩra-inĩ ya Hagaria kũhotanagwo ciringi 100,000. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra thimũ-inĩ yaku *236*2# nĩ ũkũrio ciũria hũthũma ũcicokie ta ũrĩa kwagĩrĩire o hau wambĩrĩrie kwĩhotanĩra gwa Changamkia Krisi. Hĩndĩ no gũthaka ũthake na wĩigĩrĩrĩki nĩ tondũ mũtugo wa ciũthi nĩ gũkuĩra andũ meciria na toguo wika ciũthi no ibataire ithakwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18. Gĩũthi gĩkĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 0000297. Nona ningĩ tũrakwĩra atĩ Changamkia Krisi bwana atĩrĩ ndagĩtarĩ rĩu hatũracokia ciũria iria ciĩtagwo cia buga iria twega nĩguo tũcokie cigana ona na by the way talking of ciũria tũgũcokia rĩ hena mũndũ ũroretie atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa watũhea ũhoro wĩgiĩ sauna na warehire korokoro nyingĩ mũno nenda-inĩ. Mũndũ ũroretie atĩrĩrĩ sauna rĩ no ĩhũthĩke nĩ arume ta njĩra ya kũbanga ũciari. Kiuria kĩega mũno na especially rĩ tũgĩcokio one ndĩngĩhũthĩka thĩna ũrĩa sauna ĩngĩanjia kũrehe rĩ ĩngĩthũkia tũkĩrora mbegũ rĩ nĩ tũrora tũmaũndũ. One nĩ ĩthũkagia structure ya mbegũ. So ũngĩmenya gũthiaga sauna rĩ no ũthũkie genetic composition ya mbegũ icio. So ciana ici no iciarwo na mutation. Nĩ ĩthũkagia namba
tondũ nĩ tugaga no nginya gũkorwo na quantity nĩ thũkagia even the speed. So sauna kaingĩ waingĩra-rĩ yambaga kũraga mbegũ iria njega. So ndĩgũthũkia, na nĩ wega andũ aitũ meretherwo ũtiganu wa rĩrĩ fertility, kũhota kũgĩa ciana na family planning. Mũndũrũme angĩenda family planning rĩ nĩ ithatũ. One nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga ya kũ-ejaculate, gagĩka ũrĩa ĩtagwo coitus interruptus. Coitus interruptus rĩ nĩ mbere ya atana-ejaculate akiume. Nĩyo rĩ failure rate rĩ nĩ almost 90%. Nĩguo ĩyo failure rate nĩ ĩrehaga mehia, ĩyo nĩ ĩrehaga mahia. Lugha ya mtaa tugawa withdraw. Hiyo ni lugha ya mtaa, sema kweli. Ila inakuwa ni ya bara hiyo. Hiyo ni ipo pio. Ĩrĩa ĩngĩ rĩ ti mĩbira. Na we ya mũico rĩ nĩ vasectomy. Mũndũrũme angĩenda ndakanagĩe ciana no ĩkwo vasectomy. Vasectomy tũmĩtaga part ta kĩndũ twĩtaga permanent sterilization. Ĩno ũthiaga mũhuko-inĩ, the scrotal sac, ũgathiĩ akagadio. Of course nĩ ũkorwo netwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo urologist na agakĩeretherwo maũndũ maya mothe. Na kerwo ũrekomiti harĩ kĩ ndũkagĩa ciana na ũgacaina fomu ndũngĩthiĩ ta thibitarĩ. Ĩgacoka thiagadio rĩ ĩgakunũrwo gakahingũrwo. Kahingũrwo rĩ ke highway ĩrĩa mbegũ igeragĩra ĩtagwo vas deferens. Ĩconnectĩte mbegũ no ĩrĩthiĩ harĩa prostate-inĩ. Ĩyo ĩthiaga ĩkeo wega ĩka-identifywo. Ya identifywo rĩ ĩkaga maũndũ matatũ. One, ĩkohwo wega mwena na mwena na ĩtiganithio na kĩndũ 1 centimeter. Ĩkarengwo, na yarengwo rĩ ĩgakotoraizwo ta gũcinwo mũndũ atĩ itingĩũka. Ĩgakorwo ndĩrĩ na karima kau kagerete. Ndĩrĩ karima, nĩ yahithira biũ. Ĩgacoka rĩu ĩkahingwo no cio gathira. Mũndũ ũcio akerwo aikare agĩcekagwo, tondũ wona arĩkia rĩ no nginya athiĩ ta mĩeri 2 kana mĩeri 3 kana namba ya ejaculations iria kwetwo harĩ gũkĩrĩte hau. Na nĩguo erwo seriously we no arĩkĩrio rĩ no nginya athiĩ at least ekwo 2 semen analysis na onekane ona kamwe ndarĩ. Iyo nĩyo permanent. Ona puru ndarĩ ndanyita na kĩamenye ekwo ũguo ndakagĩa ciana. Icio iyo nĩ kũrĩ vasectomy reversal no athiĩ no rĩu hingũranagio piũ tondũ nĩ mĩberethi ũracaria yathire kũ. Na iyo success yao nĩ kĩndũ kuma 20 to 40%. Iyo failure rate yao nĩ even higher. Wanyita mũndũ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta fundi wa thitima ũgĩkorwo rĩu ndwenda thitima ikinye kũrĩa rũgongo rĩ ikoragwo ciwaya igĩrĩ, hena ithatũ, hena black na red. Red nĩ live, athi na neutral. Rĩu no ũrenge neutral ũtigwo na athi na mwaki. Mwaki nĩ ũrakĩra no circuit ndĩra complete, ndũngĩakia bulb. Exactly. Actually no ikoragwo irĩ ithatũ. Kodi icio na mũndũrũme angĩhutia nĩ ikoragwo irĩ ithatũ. Nĩ ithatũ, ĩmwe rĩ nĩ vas deferens no ngĩmĩpalpate rĩ ĩgwĩkaga ta spaghetti nduge. Ya kerĩ rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga spermatic cord, kĩrĩa nerves, he nerve ĩingĩrĩte hau na nĩyo ĩtũmaga rĩngĩ mũndũ angĩgũthwo kĩero kana angĩthiĩ amakio rĩ nĩkĩo na mbegũ ciĩgucagia nada igithara muoyo maka ĩtagwo crismesteric reflex. Crismesteric reflex rĩ nĩ atĩ ũngĩthiĩ kũgũthwo icokaga nda ikĩgita. Ichatha nĩta gũka kũringwo ritho ũkabucia ona ũngĩteima mwana ona kahĩ kanini gaikarĩte ũgũtie rĩ onaga ciegutha nĩ survival. Icio nĩ survival. Nĩ cokaga nĩ gũcoka kana kwĩna thĩna na nĩ harĩ blood flow, nĩ harĩ ĩrĩa ĩkĩrehaga thakame. Iko irĩ ithatũ. Kwa mũndũ ũtarĩ weka vasectomy rĩ no nginya kwa trainĩtwo na kĩ procedure wĩkagwo nĩ urologist. Aenda kwĩra tiga tu. Haya, rĩu ndagĩtarĩ rĩ wa mbere nderwo nĩ mũndũ wĩ haha atĩrĩrĩ wĩikarage ũkĩrathimagwo nĩ mathomithagia wega. Nake ũngĩ akauga atĩrĩrĩ yeast and pus in urine sample, pelvic pain that do not go away, with medicine
for about 4 years. For about 4 years. Mutumia kana muthuri. Ndanatheria. Okay. Basically arauga atiriri. Uyu ni mundu koretwo nda ya thi gitura. Aiko mathugumo ri ni aronekana ena yeast. Na akaonekana ena nyamu twita pus cells. Na pus cells ni cio white blood cells. So kiria kiratuma yeast yabe onekane ri. Yeast ni opportunistic infections. Na kaingĩ ni ta kuga mbĩa ciathi nyau ciathi mbĩa cietaware. Oneho. To ringi ni athondeketwo mĩaka ĩyo ĩna ri oraga bacteria iria maintain our control. So yeast ni weo. Number 2, pus cells ni kuga either hena infection kana hena irritation njere yo ciari. Agora mutumia ri ni kwenda kurorwo. The problem ya twina ni ko mundu ringi athondeketwo na ndawa kanjia kugia kindu twitaga resistance. Na athie mutumia agirwo ni acekwo mathugumo ekonya mutwitaga high vaginal swab na niyo twaga discharge yo njira ya ciari na yo tuguceka kana itwikwo wet prep na seko kana kiri na chlamydia gonorrhea na mirimu teo ni egucoka nyingi ekwo pap smear tondu no onage white blood cells na ringi ni cancer ya cervix irajia na ni ekwo ultrasound ya pelvic ndakai gukorwo riri cases we've seen ringi ari na retained product ringi wahota kuona atumia ringi he ahuthirire ringi kindu gigitigwo njira-ini yo ciari haya mundurume ri the same ugikanjia kuona mundurume na pus cells ri kaingĩ icio tũre arauga ri tiga gwiciria tu urinary tract infection weciria hota gukona mirimu ta chlamydia ya kuonana kimwiri na akorwo ni athondeketwo na ndaragira either okorwo mutumia atumwo kwa gynecologist okorwo ni njira ya uciari kana kwa urologist mundurume atumagwo kwa urologist athia kwa gynecologist ideally so ni ekwenda kuonekana tondu most likely saruri he manathondeka uria gute nyamu yo ni hata ko ni riri ni maname approach uria hatagirire. Okay, dagitari twira atiriri, what is palpitations, anxiety? Palpitations, anxiety. I have been diagnosed with it. Aruga palpitation, anxiety. Palpitation ni kuga ngoro ni ratengera. Mundu angigoka thibitari ngoro igitengera tume approachaga maundu meri. One ni medical problem we nayo. Number 2 ni psychiatric kana psychological problem we nayo. Juguna thina uria twina guo ri ni ati mathina ma mirimu ya meciria me behavior ta mirimu medical. A good example, yes. Tari good example ri hahuka na anxiety ri mundu yokaga ngoro igitengeraga githuri gituraga kuremwo ni kuhuhia kuigua thiurura guturwo ni mutwe to me ugiaga gwiciria outside of the box ri ugiciria ni mirimu medical. It is true. So mundu kana gutengeria thakame ri twambaga wa no nginya kuigua ngoro igitengera ri no nginya eko ECG ukiroi kana hi ngoro ina nyamu twita cardiac arrhythmia ta iria tachycardia atrial fibrillation indo ta icio. Number 2 no nginya cekwo thakame kana kiri na infection kana kiro level ya thakame kana ni njega acekwo thyroid acekwo electrolytes na ni kinyaga hando even no ekwo nyamu yetagwo hota monitor na hota monitor ni ka recording to heaga mundu athimu cie itha day or two kohetwo kaigana ta thimu kanyitithitio ngoro gakarekodi tari video uria ngoro ereka niguo gekurecord vibration cia ngoro uria beat by beat oka beat ya gotha na anda ukore irecordete beat ta 50 na even a single one ni reportaga so iyo no eko igiaga ri then tuthie kuri anxiety. Ongirora hari anxiety ni kuga hahuri andu itu ni marwarire mirimu ya meciria. That is right. Na muno warume na atumia na especially even people you don't think na mirimu ya meciria enyitaga andu athomu matari athomu itonga athini andu anini andu akuru anybody na leading cause ya addiction ni murimu ucio wa anxiety na ni yetagwo anxiety disorder. Na anxiety disorder generalized anxiety disorder one ni ri andu makoragwo mena haho na matiramenya niki na ni wacio igwa ngoro iratengera makwa mati no ige investigate hata kwa heka undu athiirire ni hari angi makona panic ni ari igwa mahuhiria matenga maringika ni hari andu angi makoragwo na nyamu cietagwo agoraphobia ndarenda guthie kuri andu athie ona matihota kwariria andu ni guthie ukore kuri andu nyamu yetagwo OCD obsessive compulsive disorder ni part ya anxiety disorder. Neno ri andu amonaga ta mena hahu ya kugia infection mageka the routine me ke routine kio gia guthambia ki na no andu aria wigua mundu athire akinya ngari-ini
aga ini ndahinga murango ini horirie gas ni icio OCD icio cio rege iraset so andũ aya nĩ magĩrĩirwo monwo thibitari na thibitari ndagĩtarĩ angĩrora rĩ nĩguo approach na psychiatrist kana psychologist tondũ rĩngĩ no maheo ndawa na no mekwo counseling. Thank you. Hau no atucokeria wega ma. Thank you. Na ndå gå tå cokeria wega å guo rä må ndå ngä roiga atä rä rä tå rire ndagä tarä kana nä kå rä ndawa ä ngä teithä rä ria må ndå ona må gima atige gå thuguma rä rä må ndå må gima athugumaga rä rä nä kä nä athugumaga yo må no wana thuguma rä rä ndagä tiga kä rä form 3 gå thuguma nginya ngä twarwo day school å cio akä rä må thuri ni akiri guo na ndakå na igakũgĩithia esteem tondũ rĩu ndahithaga na hĩndĩ gũtiarĩ Macintosh makondora ma naironi mwana rĩu athuguma na ndakoma gĩtanda kĩa igũrũ aya maethĩ nĩ ma complainer na gũtheka it is actually ma nĩguo na nĩ aria that's a case tondũ nĩ wakiuga ni form 3 ngĩtwarwo day school andũ nĩ mathugumaga marĩa nene so ideally tũmbĩtwo atĩrĩrĩ the biggest physiological process ya mathugumo ri iria nene ri ni guthuguma go control mathugumo niyo ya muico mwana aciaragwo niyo ya muico it is so complex na nigukuonia niki one mwana aciaragwo akamenya kuonga agathi karathi agakuruma akajia guthie akaria akajia everything no the last thing niki akambia ginya gutumwo na nikiona party training kana go train ciana itige gwithugumira ri yoka 3 years later tuiretu nä tuo twanjagia mbere ihä no cithie up to 5 years 4 years tiga nä thikå ici twagätuĩkire digital now the reason control ya mathugumo rĩ yanjagia kuma hakiri-inĩ the cerebral cortex aria turiconaga ikathiũrũka igathie handũ brainstem ikaharũka mũnyiginyigi yoka haha mũnyiginyigi igathie thũngĩ-inĩ nikio wonaga ũthiĩte ũkaigua hakiri the cerebral cortex yakwĩra hi na nĩngũthuguma hĩndĩ ĩyo thũngĩ yaku ĩna kĩndũ 200 to 250 cc cia mathugumo mũthenya wĩ aratirĩ niho mwana ambaga kana niho even mũndũ ambaga gũcontrol wakoma rĩ hakiri nĩ ũruzaga that part na so mwĩrĩ ũgeka atĩa nao normally rĩ mwana wothe agĩrĩirwo nĩ gũtiga gũthuguma ũtukũ atanathiĩ preschool kana PPE rĩu iretwa PPE school going kids nĩ kũrĩ about 5% ya ciana ici iria itatigaga na even the 5% ya cio rĩ nĩ ithiaga even up to adulthood aya now tuoka moka rĩ nĩtwamba kwĩyũria one nĩ arathuguma mũthenya nĩ aremĩra nĩ ara rino no gĩkamũceka kana spine ĩkĩrĩ njega itũmi iria ingĩtũma rĩ nĩ gũkorwo hakiri nĩ ithiriĩte na kĩndũ kĩu nĩ genetical ũngĩkona mũciari ũmwe na thĩna ciana ciahota gũkorwo na gathĩna kau agagũthuguma ta njomo ciake no igĩthugumio nginya form 4 tikĩrĩa kona ciatigire around 2.5 years yes no nĩ family ici nĩ party ĩmwe tone you know all that now what happens nĩ rĩrĩ ni kiria gikaga ri ni ati mwana ayo akijia gukinyia miaka 10 na hau uguo ri social ndenda guthi gukoma hene kwene gathi ya breda boarding nigu mkore burwo ni ciana ici ingi so social amesusu igakaigwa kihinyiririka social ka withdraw ciaja ku withdraw even academic performance igeka atia ni kuri dawa and that's the thing I really feel bad ni kuri dawa enyuagwo dawa very well tolerated na ciana andu akuru nake even side effect yayo that is almost less than 1% yayo ri kuguithia sodium ri it is they are there now atondo mundu cia gikonda kina spinal bifida ri na spinal injury kana ira twita tubular defect ri mundu cia gikonda ina thina wa kioro kana kiria thina ungiri their medication we give na mundu agiro mwana wa menya guthuguma riri ni uru ni aheo dawa tige guthuguma na atiri ndagitari hindi no ri maundu mamwe othe marathii na mbere mwana ucio ambite akarorwo kamenyeka ndai na thina wa munyiginyigi na ningi ndagithugumaga ona muthenya ito no ikone thugumagira muthenya o to tuku na rungo athugumaga tu akomari
probably ucio no arumiria procedure ya urigiti na tuma classifyaga into two tondu guthuma utuko ri tumitaga enuresis ri ni kuri the primary one ucio ni uri oria muciari akwiraga ndari anina uyu aciarirwo uguo ndari anina mieri 6 atathugumite oriri utuko na ni ucio riu no easy go treat ni hari agitwitaga secondary enuresis secondary enuresis ri ni aria matigite more than 6 months but for some reason ri igicoka riu ni twamba kuria mundu ajirie gucoka tondu ringi mwana ni ari ka anxiety no amutwara thukuru kana ni hoka kiundu fadigano stress irathi family ini ciana nyingi ni expressaga psychological problem na guthuguma oriri kabaingi amenyire ndeto icio tondu ndahikania mwaka wa mbere ri ndagire na relapse cia kumatua ni undu wa anxiety wathugumagira nyi mutumia gutheka wandekerera mugonjwa turoita go prunolosis nigathe na koru muno na mutumia mwego ukumukiriria agithugumaga nigathe na personal pio so ne kaundu kagirwo ni kurumirira ne kaundu kagirwo ni kurumirirwo na gakarumirwo wega tutira ndete icio tondu no yuke ringi ugianza teki ni miaka 42 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari kwanĩrĩra nyongerera mbeca-inĩ iria arwaru a mũrimũ wa cancer makoretwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kadi ya SHA. President Ruto nĩ aitikĩte gũtetera matacokia marĩa thirikari yake ikinyukitie kwararamia na kwandandũra ũtonga wa bũrũri. Ana mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Betty Bayo gũcakaywo na njĩra nene hĩndĩ ya mathiko make. Amacio na mangĩ maingĩ tũrĩthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Sam Njuguna Inoro hwainĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro.